Twĩna mũthuri ũmwe wa thayũ mũno, na twĩna mũtumia ũmwe rĩrĩa mwaga kũiga thayũ nĩwe ũmwĩraga ũka ũka twaranĩrie tũigue nĩ atĩ ũguo ũrarangia gũkũ. Karibu sana, njamba ya wĩra. Good morning. Good morning. Ũroho? Niĩ ndĩoho. Ndĩoho, ndĩoho, ndĩoho wega. By the way, on Saturday I met a lady, mũtumia wa mĩaka 91, kuma harĩa kũndũ gwĩtagwo Ruko. Ndathiĩte kwao kwĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Gacũnga wa Njikũ. Tũgĩthiĩ kũrĩa kwao, nĩ anjirwo mbarĩ ya Mbogo, mbarĩ ya Gacũnga nene yumĩte Ruko mwena ũyũ ĩgakinya Wangigĩ mwena ũyũ, ĩkahinga mwena ũrĩa ũngĩ wa Tilisi. Oh, by the way rĩ, nĩ wahĩtũka harĩa ha Kĩnuthia? Kĩnuthia? Kĩnuthia Njenga kũrĩa gwake na harĩa. Aca, rĩu kũrĩa nĩ Wangigĩ, nona Wangigĩ market. Gũtirĩ handũ inyitaine. Wangigĩ market rĩ, kuma haha Wangigĩ primary nginya na kũrĩa wambate ũgĩthiĩ Tilisi. Ĩĩ, ndero itonga nĩ irathiĩ na hau Tilisi. Rĩu kũu nĩkuo itonga iragĩikara mĩena ĩyo. Ĩĩ, no Nĩ ũndũ kwĩna heho atĩ mũndũ wĩna arthritis ndangĩikara. Wa rĩera gũcungwo. But the funny thing is, mũtumia ũcio etagwo nyina wa Kĩmani, endagia thoko ya Wangigĩ. At 91 endagia nyanya. Oh my God. Na Ũcio nĩ ũgathiĩ ũmũgũrĩre ũke aranjĩrire tũgayane. Nĩ wa mau mau, aranja we nĩ mau mau marĩa metagwo mau mau. No, Tiga no, atĩ 91? 91. Good. 91. Tondũ rĩrĩ tũkwenda gũkania andũ amwe marorora gũkũ at 71 maugaga nĩ a mau mau. Rĩrĩa 71 71. 71 ndũĩ mau mau nĩ kuga. Ĩ, ndũĩ wakorwo nĩ wathuũka ĩyo thirikari twanga wahũrirwo kĩiya ta rĩu ndikwĩraga a maitũ. No ni no ngũtarĩre andũ. Mũthuri nĩ akuohwo manyani. Ba mũkũrũ kaigua arĩithagia kũndũ gwĩtagwo watu kamorite metagwo boy angĩ mathiĩte na gũkũ mwena rĩu mĩaka ĩyo rĩ mũndũ warĩ hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo marĩ rĩu ta rika rĩa Wambũi, athuri ao magĩthiĩ gĩthaka, arĩa angĩ makĩohwo. Rĩu koguo nĩ wega rĩrĩ andũ matige kũ misuse kiugo kĩu mau mau. Na nĩ tũrĩmwĩraga, tondũ na ithuĩ tũkĩrĩ o kuo. Rĩu Njenga rĩ, ũrĩ oho? Niĩ ndĩoho, ndĩoho wega. So mũgeithĩke mũno, mbarĩ ya Gacũnga tongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Njoroge wa Gacũnga. Very very happy na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ kũnyita ũgeni mwena ũcio wa Ruko. Na wathiĩ maitũ ũkanjĩtĩka tũmũgũrĩre nyanya ũke tũgayane. Ii, nĩ ngoka na kĩndũ ta ndoo ta ithatũ. Ũngĩũka ta ũguo. Ndoo rĩ, o ningĩ ona tũngĩgaĩra andũ rĩ, ona ũngĩũka ũigue harĩa parking rĩ, o tũhe Simon, tũhe Mercy Simon. ambe arĩe ĩmwe, nĩ nyina wa Mercy, boys. andũ ta kaitu gaka tũthĩnanagia getagwo atĩa? Fresh. Fresh ya acio tũkorwo tũ Njenga nĩ tũkwenda kũ invite tondũ twĩna thayũ na aigia thayũ. Andũ othe rĩ nĩ marenda slice ya Gen Z. Gũtirĩ mũndũ ũtarenda gĩcunguruma kĩa Kana nĩ mũkora, kĩa kana Gen Z. nĩ kĩ, kana nĩ mũndũ warĩ kuo, kana nĩ kĩ, but ndĩmũĩ tondũ nĩ ũbatiĩ kũnjũria atĩrĩrĩ, arĩa me gwakwa nyũmba nĩ mamũĩ, tau kabinga nĩ mamũĩ, Wambui manaria na kairĩtu no mwatĩtie ũguo ndĩrawona haha ũguo rĩ, matiũĩ Gen Z nĩ kĩ na nĩũĩ nĩ kĩ. Njenga nĩguo tũnyite andũ aya ũgeni, he mabuku ndĩrakwĩrire marathomwo rĩu, he mabuku marĩa magũthomwo between 2020 and 2026. Rĩmwe rĩ ici cia gĩthũngũ rĩ, ĩmwe nĩ Fathers of the Nations. Ũngĩrora ibuku rĩu rĩothe rĩ, na rĩo rĩgiĩ abuse of power, hypocrisy, people's protest and soft power awakening. Na ngwĩciria tũgũthoma mabuku maya. Nĩ tũkũmeta mũthenya tũke ũmwe. Tũma-analyze. Tũma-analyze. Rĩu rĩ aya mareciria atĩ andũ arĩa marĩ mwena wa opposition kana thirikari atĩ ti anyu. Mabuku maya Njenga marathomwo nginya 2026, koguo korwo ũreciria atĩ ũgoka kwa aya ũgakorwo ũrĩ o nao. Rĩu maya nĩmo mabuku marĩa rĩu hena Fathers of the Nation, hari ibuku rĩngĩ rĩretwo The Samaritan, maũndũ maya ũrona gũkũ Njenga megiĩ civil disobedience themes, people's protest, no igua kiugo people's protest, civil disobedience and soft power. Rĩu ciana ici igacoka igoka midi, matirarĩ midi, marakora rika rĩao rĩ bara rĩu rĩrĩa rĩa tondũ aya nĩ njũĩ ta marenda gũthiĩ mbunge, rĩretwo A Parliament of Owls, mbunge ya ndundu. Mbunge ya ndundu. Ndundu. Rĩu rĩ kwĩna mũthamaki wa bũrũri ũcio, ithe wa ndundu, ndundu ya ndundu, ũcio nĩwe mũthamaki wa bũrũri ũcio. Nĩguo kũrĩa mbunge rĩ kwĩna ndundu ĩngĩ nĩyo speaker, na ĩkoragwo na bebeca ngũrĩka. Rĩu rĩ, gwakinya handũ kwĩna mawatho marenda kũhĩtũkio, tondũ ndundu ici rĩ, nĩcio irarũgamĩrĩra mĩhĩrĩga yothe ya nyoni, mĩhĩrĩga yothe ya nyoni. Gũkahĩtũkio mawatho, gũkahĩtũkio mawatho nĩ ndundu, tondũ ndundu, tondũ nĩcio ciĩ mbunge rĩ, atĩ nĩcio irarũgamĩrĩra nyoni ciothe. Rĩu ti finance bill, watho wa mbere ũkahĩtũkio nĩ ndundu wa kuga atĩrĩrĩ, o tiga ndundu, nyoni ciothe rĩ, ikainũkaga thinacara na na ikahoria mĩkanye, igakiraki tu. Gũkahĩtũkio budget ya gũtara nyoni. Nĩkĩ? Nĩguo ikamenyeka itara iria ciĩna nyoni njega cia kũrĩa rĩ, ndundu ikagĩa na kĩ. Rĩa mũico Njenga nĩ gũkũgĩa na revolution nene mũno, nyoni igakararia, tondũ ndundu ĩrĩa ĩtagwo speaker rĩ, watho ũngĩũka ũreme kũhĩtũka rĩ, nĩ aragia na ndundu iria irakararia ikahakwo. Rĩu maya nĩmo mabuku marĩa marathomwo kabinga nĩ ciana cianyu. Kwĩna ĩngĩ ĩretwo The Silent Song and Other Stories, na gũkĩrĩ of course nginya na cia gĩthweri irĩho. Rĩu koguo mũndũ ũreciria Njenga atĩ Gen Z nĩ ĩrathiĩ rĩ, nĩ kũrigwo na nĩ mathomete mathomo maya marathomithio nĩ aciari. Kwĩna ũhoro wĩgiĩ kigogo na iria ingĩ macio. Ngwĩciria kwĩna mũthenya Njenga tũgũkorwo tũgĩthoma Ayubu 17:5. Ayubu 17:5 ĩrauga, arĩa makunyanagĩra arata ao nĩgetha megune rĩ, ciana ciao nĩ ikora maitho. Arĩa makunyanagĩra arata ao nĩgetha megune, ciana ciao nĩ ikora maitho. Ciugo cia Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu rĩ, tũgakĩnyita ũgeni Commissioner wa Mbui wa Nyũtũ, karibu sana. Asante sana. Wa kĩama itũ. Nĩ wa kĩawa. Ĩni. Nĩ ndakena Ndũĩ andũ ta mũno. macĩ na Felicia rĩ, matimenyaga nĩ ndĩ mũirĩtu mũnene. Nĩ ndakena mũno gũkuona ũmũthĩ. Tũtiĩrĩgaine. Ngwĩciria twĩna over one year, 1.5 years tũtarĩ tuonana. No Ngai nĩ mwega, nĩ twagĩkinya a kuonana ũmũthĩ. Ndarĩ gũkũ last week, Njenga akĩnjĩra wĩ on leave, na nĩ wega gũkiumĩra ũkahũmũka hanini. Niĩ no kuga nyambĩrĩrie maybe na kũgeithia aikari a Maragwa, kuma Kĩmorori gũthiĩ Makũyũ, gũthiĩ Kabiti, gũthiĩ Kamahoha, gũthiĩ Icagaki, gũthiĩ Ngĩnda, gũthiĩ nginya na kũrĩa Maragwa Ridge. Ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno, na ndĩmere tũrĩ o kuo, na nĩ ndĩragĩthiĩ ngĩmageithagia ũguo matũra-inĩ matũra-inĩ, rĩmwe na Kababu rĩmwe. kwĩna gatĩ ũrenda. Yeah? Ndũĩ mone akĩraga ithe kaũndũ. Nũĩ thaa Wĩna ici gate. Nũĩ thaa ici Ndũgetigĩre, ndũĩ wĩna thoguo no uge kĩrĩa ũngĩenda. Thaa ici rĩ, gũtirĩ na itĩ vacant. Oh. Thaa ici, at the moment, Okay, at the gũtirĩ moment. na itĩ vacant. No 2027 rĩ, nĩ tũkaririkania andũ atĩ kwandĩkwo wĩra ti gũciarwo, na tũmaririkanie gĩtĩ kĩa mũingĩ nĩ kĩa mũingĩ, na at the end of the day gĩcokagĩrio mũingĩ, nĩgetha andũ arĩa marathiĩ gũthigana rũrĩrĩ rwitũ na magathiĩ gũkunyanĩra ciana citũ, auga ciana ciao nĩ ikora Nĩ maitho. ikora maitho. Tondũ mũndũ o wothe ũrarĩanĩra na oragani a ciana citũ, my brother kana my father, ũcio no tũmwĩtire mũndũ wa gũkunyanĩra rũrĩrĩ na mũndũ wa gũkunyanĩra ciana iria ingĩ. Koguo onao no nginya mwaka ũcio wa 2027 tũkamaingata. Ĩĩ. Ndaigua ũcio nake etagwo Wambui Nyutu, twamenyanire marĩ atongoria, by the way, na Zaki. Zaki Nũthi. Adan marĩ arutwo a na nga nĩ njikarangĩte kũu. Waihũra nĩwe wa hostire my first radio show. Ndirikanaga twarĩ nake. Ĩĩ. Rĩu ndiagĩũka. Na Ah, Zaki. na ndarĩkia show ĩyo ũkĩnjĩra ũthiĩ wĩrute Gĩkũyũ wega, tondũ show ndaririe Gĩthũngũ kĩingĩ gũkĩra Gĩkũyũ. Na nĩ andũ wega mũno. Na Ndacoka. thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũndera in this sector ya media. Asante. Na nĩwona Asante ona sana. ũrĩ mũrĩa ndigũthĩnagia. Ĩĩ, ndũthĩnagia. Ndigũthĩnagia. Wĩ baba mwega. Asante sana. Ningĩ ndĩna ndagĩtarĩ Kabinga wa Cira wa Thayũ, karibu sana. Asante sana. Twamenyana kĩndũ ũrĩ USAID. Ĩĩ, ndĩ USAID kũrĩa ndatũraga njethaga thayũ, na thayũ ĩtagwo nĩ work in progress. Thayũ thĩinĩ wa bũrũri tũtingiuga atĩ nĩ wakinyanĩire na kana nĩ ũkinyanĩire. Tondu hindi ĩyo no twaragia ũhoro wa haro cia Israel, na rĩu no tũraria ũhoro wa haro cia Israel na mabũrũri marĩa mariganĩtie. Njuge nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtiĩrĩgainwo, maũndũ nĩ magĩkoretwo me maingĩ thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ njũĩ no tũgũkĩmarorarora. Njuge mbere nĩ ndakenio nĩ ithomo rĩrĩa wathoma mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ arĩa makunyanagĩra arata mao nĩgetha megune wenyewe, ciana ciao nĩ ikora kĩ maitho. Icio nĩ iria ciĩragwo ciunagwo rũkomo kĩmenyie kĩ atĩa amenye. Nĩ ngwenda kũgeithia aikari ma kũrĩa gwitũ Mwea na njĩra nene, tondũ andũ acio niĩ nĩ makoragwo me handũ ngoro-inĩ yakwa na njĩra nene, na nĩ ndĩmendete na ndirĩ hĩndĩ ngariganĩrwo nĩo, na njoke nyambe ndĩmagũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa maheire rĩa mĩaka 5 rĩa kũmatungata. Tondũ Mwea tũrĩ andũ aingĩ mũno, more than 100,000, na rĩrĩa ũhetwo mĩaka 5, imo ĩngĩ 5 ta ĩyo ndaimirwo. Rĩu niĩ no ndarire ĩrĩa ndaheirwo, no ti ĩrĩa ndaimirwo. Njuge oho no ndĩmendete, nĩ njĩrĩga gũthiĩ kũndũ kũu mũthenya hĩndĩ mũtongoria wa kĩama gitũ kĩa DCP erĩga gũcera kũu, na nĩ ndonire wendo mũnene mũno Ndĩritũ, atĩ andũ rĩrĩa weka wega nĩ hakoragwo he hinya kũriganĩrwo. Mũthenya ũrĩa wathiĩ weka kaũndũ ta rĩu rĩrĩa wathiĩ kwanyu watuke, watuta watuka watuka, no gwĩtagwo watuka watuka, na ngakegeithia mwarimu wĩtagwo Mbogo wa Gĩthu athomithagia mathabu, ndĩmũgeithie mũno. Rĩrĩa wathiĩ kuo wahanda mũtĩ, mũtĩ ũcio nĩ ũgatũma ũririkano. Rĩrĩa ngũthiĩ Mwea mũthenya wa ũmũthĩ ngaikia maitho, na nĩ ndĩraugire na nĩ ndĩrapromisire nĩ ngwandĩka nĩ ngwandĩka kabuku kanini ka wĩra wakwa wa mĩaka 5, tondũ no nyende ona njiarwa iria iroka na iria irenda itĩ ikonaga o kaũndũ ingĩthoma ka mũndũ. Na tondũ nĩ nduĩrĩtie ngona gũtirĩ sublocation ona ĩmwe thĩinĩ wa Mwea ĩtarĩ kaũndũ ingĩenda kuga, ĩtarĩ kaũndũ ndekire, kana nĩ bara, kana nĩ nyũmba ya administration, kana security, kana nĩ thukuru ndathondekire, ndiagĩte every sublocation, na mũno mũno mabarabara nĩ maingĩ. Nyandĩke o kaũndũ nĩgetha mũndũ wothe onake ũrenda gĩtĩ kĩa Mwea ambe thuthurie na arore wega maũndũ marĩa ekĩte, na ũrĩa ũrĩ kuo nake arore mĩaka yake 5, eyũrie kana we nake arĩkia mĩaka 5 nĩ akahota kwandĩka kabuku ta kau. Na ndaugire nĩ gũkandĩkwo na ihenya, tondũ nĩ twarutire wĩra wa mĩaka 5 na wendo mũingĩ wa andũ ma Mwea, na tũkĩnyitanĩra na njĩra nene. Na nĩ ngoretwo ngiuga, ngoretwo ngĩikia maitho nĩgetha ndue cira kana nĩ ingĩkenda gũka kũrĩkia mawĩra mamwe marĩa ndatigire. Na ndaugĩte korwo mawĩra macio nĩ mathirire, nĩ ingĩaugire reke rĩu ngĩhurũke, no mangĩkawakinyanĩra makorwo matirĩ marathira, tondũ legacy yakwa ĩkoneka wega mawĩra macio mathira. Ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga ũhoro wa legacy ya mawĩra nuthu, no nginya ũrĩkie kĩ mawĩra, na tondũ no nginya mathire. Nĩ nginyĩte ihinda rĩa kuga, ihinda rĩa kinya no ngacoka kũrĩ andũ a Mwea ndĩmorie, hihi no mwende mũthuri ũyũ arĩkie wĩra, kana mũkwenda mũthuri ũyũ atige wĩra ũcio tũhe mũndũ ũngĩ, either mũndũ mwerũ athiĩ akarere tũcũkũrũ, either mũndũ mwerũ oke eke nyamũ njĩtaga microphone testing, tondũ rĩrĩa rĩngĩ wanyita mũndũ mwerũ ũtonanĩtie, tondũ na ndakĩrĩ o mwerũ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kuo, na ndathiũrũrũkire na ngĩonania andũ ũrĩa ingĩhota kũruta wĩra, ona arĩa erũ mekuo ta my sister no megũthiĩ monanie ũrĩa mangĩka. No angĩkorwo nĩ ũhetwo wĩra mĩaka 5 na ndũrĩ ũronania, kana we ũke rĩngĩ na microphone testing ũyũ ndĩrauga, na rĩngĩ no thiĩ ũrĩa ũraheana, rĩmwe no njuke njuge Mwea nĩ ũgũkũra in the next 5 years, ũgũkorwo hana paradise, no ndirauga paradise ĩyo rĩ ĩgũkorwo means ya gũkinyanĩria hau rĩ nĩ ĩrĩkũ, nĩ rĩciria rĩrĩkũ wĩnarĩo, nĩ atĩa wĩkĩtwo ũrona to ũngĩũka gwĩka makĩria. Rĩu niĩ ngũcoka kũrĩ o ndĩmere, ikiai maitho mĩaka 5, mũngĩkĩona harĩ kaũndũ kega ndekire. Maandĩko marauga angĩkorwo he kaũndũ kega mũndũ ũcio ekire, onake nĩ ekwo wega. Nĩ ũhoro mwega mũno. Rĩngĩ ndwĩ na wa mbere ndona ndĩna generation igĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ Ena anake. Koguo nĩ mwete guka tondũ ndĩramwona haha. Rĩu koguo kairĩtu Nĩ karĩa kĩrathimo. Nĩ kaboi kana nĩ kairĩtu? Kaboi. Kaboi. Koguo nĩ guka. Nake nĩ aretirwo, nĩ aretirwo. Nake nĩ aretirwo maitũ. Maitũ, ĩĩ. Niĩ ndirĩ ndĩretwo, no nĩ njĩtĩtwo nĩ ingĩ ndĩratarire, ndĩrona nĩ kĩndũ twendi kĩndũ arĩa tũgĩciaranĩirwo nao. Mena tũguka. Ĩĩ, ĩĩ, ona wanyona haha rĩu ndĩ guka ona niĩ tondũ Ai. ngikarire ona koti. Waihũra. Rika rĩaku rĩgũkinya hau nawe wĩho. Mwarĩ wa maitũ akĩenda ciana cigana ithathatũ rĩ, icio ti mama na makagera twana tũtatũ tũtatũ ũngĩbatara ũguo nĩ twendi. Maitũ agĩtwo cũcũ rĩa kerĩ rĩ, ona ndĩ mwĩte guka rĩa mbere. Na gũtirĩ gĩkeno ta kĩu, let me tell you. Ĩni ngetwo baba na gĩkeno ngetwo gĩa gwĩtwo baba na wĩtwo guka, ũkonage hau nĩ kũmenya Nĩ thĩinĩ wa thĩ kĩrathimo. ĩno we wĩna kĩrathimo, we ndũrĩte ciene, we ndũkunyanĩire mũrataguo, Nĩkĩo itarona nĩkĩo maitho. ciana itarĩ irona kĩ. Onako Elon Musk arauga kwĩna kanyamũ araruta rĩ gĩgũtũma ona andũ arĩa makoretwo na wathe wa kuona nĩ marĩkorwo mata. No rĩrĩ, Wambũi, twerekeire siasa, ũngĩrora rĩu andũ othe me ngari igũrũ. We wĩ commissioner thĩinĩ wa commission ĩtagwo atĩa? NCIC, kana rũhonge rwa thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. Ĩĩ, na tamu yanyu ĩrathira rĩ? December this year. December this year. Ĩĩ. No uge nĩ ĩrĩ magego to maita maingĩ nĩ ndoraga ta rĩu kuma rĩu haha nginya gĩthurano tũtithiaga nginya bata ũngĩta mũndũ ta Inoro kũrĩa ũtukũ rĩ, ndũthiaga tondũ wahota kũcendũka aikie kaugo kũrĩa Wambui nĩ atwandĩkĩire marũa, kũrĩa twandĩkĩirwo marũa ĩ matiganĩte. Kamĩtĩ ĩyo rĩ, nĩ ĩrĩ magego atĩ mũteti arũgama igũrũ wa ngari rĩ, nĩ ekũririkana Wambui no mathite kana no ma tondũ kwĩna hĩndĩ kũreragwo atĩrĩrĩ, anga nĩ mũrarutĩire marũa, ngwĩciria ũrĩa warĩ deputy president Mũthuri Rigathĩ andũ angĩgwa ĩhĩ ndarĩ arathiĩ, ũgacoka kwĩrwo atĩrĩrĩ, okay, mũreta o Rigathĩ mũtirĩ mũreta ateti angĩ mena gũkũ marauga mĩario ĩtiganĩte nĩkĩ kaĩ kwĩna ĩtagwo selective Kĩmenyano. ĩtarĩ kĩmenyano, nĩ selective amnesia atĩ ũrenda kwĩririkania kĩrĩa ũrenda. Kamĩtĩ ĩyo ũkĩmĩra tondũ rĩu wĩ thĩna, ngwĩciria anga wĩ vice ĩtĩkwo? Vice chair, ĩĩ. Nĩ ĩrĩ magego? Kamĩtĩ ĩno, Waihũra rĩ, ndĩgũbatara magego. Kamĩtĩ ya kũiga thayũ rĩ, mũndũ wa kũiga thayũ rĩ, kana ko ngui ĩkoragwo ĩ ya kũiga thayũ rĩ, ndĩngĩrĩ magego. No ngui nĩ ya kũrũma hĩndĩ ĩrĩa kĩ hĩndĩ ĩrĩa mũici kana mũndũ mwĩkinaĩ aingĩra mũciĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩrutithanagia wĩra na ihonge ciĩna magego tondũ Ta ithuĩ rũrĩkũ? Wĩra witũ nĩ wa kũiga thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ, na mũno mũno thayũ ũcio tũigaga na kĩndũ gĩtagwo conciliation kana kũiguithania, atĩ we Waihũra ũngĩthiĩ ũrume Njenga ũmũthĩ na ũrume andũ a othe na rũrĩrĩ rwake ruothe, tũgũgwĩta tũgerie kũmũiguithania na tũkwĩre ũthiĩ wa apologize na ũkorwo our peace ambassador. No watuĩka nĩ makũhea rĩ, tũkũheanaga kwĩ honge iria ciĩna magego ma gũkũrũma nĩgetha ũkagĩa na mĩtugo mĩega. Kũu mũkaheana recommendation? Tuka recommend prosecution. Eke ngũcokie ikinya rĩmwe na thutha tondũ ĩno nĩ university. Ĩĩ. Nĩ ndaria ũnũre, nĩ ũnũre? Ĩĩ. Kũnũnũrĩka. Ũtũrĩka. Ũtũrĩka ta ndwara process. Haya, nĩ waria ũtũrĩka. Nĩ twakinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio atĩ nĩ waria ũtũrĩka ũcio, na ũtũrĩka ũyũ rĩ, to wa kũruma mũndũ mwenzako, nĩ wa kũruma a group of people kana tribe fulani kana andũ a county fulani, yani no nginya ikorwo ngurubu ya andũ. Tau no tuge ethnic profiling? Yes. Okay. Exactly. Kana nĩ wa incite andũ to violence, wauga atĩ aya nĩ mathiĩ moragwo kana mathiĩ matemagwo kana mathiĩ maikĩrio mahiga, maũndũ ta macio. No ti we kũruma mũndũ kĩũmbe, hau Tau tũtingĩragĩra. ingĩũka Wambui. Ĩĩ, hau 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 ti wĩra NCIC witũ. ndĩngĩũka. Ĩĩ, hau rĩu nĩ ũhoro waku na gũthiĩ igoti-inĩ, ũthiĩ ũmũtware borithi ũmũthitange atĩ nĩ akũruma we wĩ ta mũndũ kĩũmbe. Rĩrĩa mũndũ arĩkia gwĩka gĩko gĩkĩ gĩtagwo incitement to violence kana gũcũgĩra ngũĩ kana ethnic profiling ta ĩrĩa Murkomen arekire andũ a Mount Kenya wiki ĩyo ĩrathirire, twambagia gwĩka ũthuthuria, tũkahũthĩra clips icio tuona, tũgacitwara Communications Authority of Kenya, cikamba igatuĩka authenticated kana kũhakikisha atĩ Maũndũ macio waria nĩwe waria na ti AI ya kũigĩrĩra ciugo. So no thikũ ici kwĩna ti generation. Ndĩgakorwo atĩ nĩ kaũndũ gathondekwo waigĩrĩrwo nĩwe, tondũ thikũ ici nĩ kũrathondekwo tũmaũndũ tũkahana tarĩ twama no ti twama. Twahakikisha atĩ nĩma nĩ ũraugire ciugo icio rĩ, ũketwo ũkandĩka statement. Gwetwo atĩa? Nĩ marũa ngwandĩkĩrwo ĩ? Ũkwandĩkĩrwo Nĩ thimũ kũhũrĩrwo ĩ? Ũkwandĩkĩrwo summons, cia kuma rĩu commission. Yes. Okay. From the commission nĩ ta summons ta iria high court kana kĩrĩa igoti rĩheanaga, ona kana iria thigari iheanaga. Ũkaheo summons, ũkerwo appear before the commission mũthenya mũna, ũgagĩũka ũgakora mawakiri aitũ magagĩkũhonji, makandĩka statement yaku, ũka explain ũramaanishaga atĩa ũkĩaria ciugo ici. Ũngĩrega kũ appear rĩ, sorry, sorry. Tau njuge ndigũthiĩ. Warega kũ appear before the commission rĩ, ũkarutwo warrant of arrest against you. No warrant of arrest ĩno rĩ, no nginya tũteithĩrĩrio nĩ DCI, tondũ nĩo mena arresting power. Rĩu nĩ mwathiĩ Kiambu Road. Nĩ twakinya rĩu kũrĩa Kiambu Road, nĩ twakĩranĩria bara kuma Upper Hill, nĩ twathiĩ kũrĩa Kiambu Road. Kũrĩa Kiambu Road rĩ, kwa DCI rĩ, nĩ wakora Amin na andũ ake. Nĩ wamera hena mũndũ fulani ũraririe ciugo citarĩ njega na nĩ tũrenda mũmũnyite, na mwamũnyita rĩ, nĩ tũrenda tũ recommend kwĩ DPP amũtware igoti-inĩ. Koguo DCI ma arrest mũndũ ũcio rĩ, matwaraga ningĩ mageka onao processing, tondũ makĩrĩ na procedure ciao. No twarĩkia gwĩka arrest ĩyo, ningĩ tũgathiĩ kũrĩa kwa DPP. DPP nĩwe mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ gĩkatiba, gũtirĩ na mũndũ ũngĩ wĩna hinya wa gũcirithia mũndũ o tiga DPP. Koguo DPP nĩwe rĩu ũtũheaga bairo, tũkamwĩra nĩ twa recommend mũndũ ũyũ ũmũtware igoti-inĩ, ithuĩ twĩ NCIC twĩ ta witnesses atĩ mũndũ ũyũ nĩ arekire, nĩ araugire ciugo cia gũcũgĩra ngũĩ, kana mũndũ ũyũ nĩ araprofilire community fulani na arauga atĩ andũ aya nĩ ekinaĩ, na arauga andũ aya mabataire kũninwo, na arauga andũ aya nĩ mabataire gũtengwo na the other communities, kana nĩ auga ciugo o ciothe iria irongoreirio a certain community kana a certain group of people arĩa me mĩikarĩre fulani. After hau rĩu matande agĩthiĩ igoti-inĩ. Igoti-inĩ narĩo rĩ, nĩ mũkĩũĩ kwĩna a lot of backlog ya macira. Cira ũikaraga an average of 7 years, 6 years, 5 years igoti-inĩ ũtarĩ ũrarĩka. Koguo rĩu hau process ĩyo nĩ yonekaga nĩ ndaihu mũno na nĩ ya kũnogia andũ, na by the time ona mũkinyĩrĩre atĩ andũ nĩ mararuta ũira arĩa marĩ aira, ta rĩu thigari iria maybe ciarĩ attached, arĩa DCI arĩa matũheire evidence nĩ matransferirwo CAK, the video iria macertifyire already nĩ expired na maũndũ ta macio. Cira cigakorwo na complication nyingĩ mũno, maũndũ makaritũha hanini. No twĩ ta NCIC kwĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga, tondũ ĩno ya ũhoro wa hate speech is just a fraction, kana no gacunjĩ kanini mũno ka wĩra ũrĩa ithuĩ tũrutaga twĩ ta NCIC. Ta rĩu nĩ muonaga gũkiumĩra ici ciĩtagwo audits, mũkona atĩ university fulani yandĩkĩte andũ a kabira ĩmwe othe, matitukanĩtie makabira kũndũ na kũndũ. Ta rĩu he hĩndĩ university cia na gũkũ Rift Valley wonaga mandĩkĩte andũ a kabira ĩmwe othe. Ũcio nĩ wĩra wa NCIC kũhakikisha atĩ every institution nĩ ĩrarora kabira ciothe cia Kenya na ĩkamahe mawĩra equitably. Ningĩ wĩra ũrĩa ũngĩ twĩkaga nĩ atĩ ta rĩu mbara iria mũiguaga na gũkũ Marsabit, ingĩ mũkaigua na gũkũ kwa Maathai, kũndũ kũingĩ kũrũagĩrwo ũhoro wa mahiũ na kũndũ kũingĩ kũrũagĩrwo ũhoro wa boundaries. Andũ arĩa mahetwo wĩra wa kũiga thayũ in these areas iria very volatile nĩ NCIC. No gũtirĩ mũndũ ũririkanaga he Marsabit kwĩ hĩndĩ ĩrarĩ na mbara nyingĩ mũno ĩ, no NCIC nĩ ĩrathire ĩraruta wĩra mwega mũno na ũhoro ũcio ũrahorera. Kwĩ hĩndĩ na gũkũ Machakos Agĩkũyũ matietĩkĩragio Gũthiĩ gũtaha mũthanga na kũu ũguo, na gũkiugwo ciugo njũru mũno nĩ mũndũ ũrĩa warĩ gavana wao hĩndĩ ĩyo. Andũ arĩa matulizire ũhoro ũcio na andũ a mĩthanga na andũ a marori makĩhota gũthiaga gũtaha mĩthanga yao, no NCIC yarutire wĩra ũcio. Na gũkũ kwa Maathai, rĩtwa rĩu nĩ rĩranjũrĩra, kwĩ hĩndĩ magĩanaga mũno na jamii ya Kipsigis harĩa mahakanĩte. Andũ arĩa marehire thayũ kũndũ kũu no NCIC. Kũndũ kũngĩ na kũrĩa Busia, kũrĩa mahakanĩte ningĩ na Kalenjins, andũ arĩa marehire thayũ mwena ũcio no NCIC. Kũndũ kũrĩa Lamu twĩkĩte programs nyingĩ mũno cia kũgeria kũiguithania community ya Gĩkũyũ na community iria ingĩ cia thwĩri iria ciĩ kũu. So wĩra wa NCIC to kũrora andũ arĩa mararia ũru, nĩ kũiga thayũ gwĩ communities iria citarĩ na thayũ, na communities icio nyingĩ ciacio ciĩ kũndũ kũrĩa gũtaragio lugha ĩno ndĩraria ndĩ niĩ ndĩ ta Wambũi, ciĩ kũndũ kũngĩ kwa especially the pastoralist kana andũ arĩa marĩithagia. Nĩkuo makoragwo na mathĩna maingĩ ma kũrũĩra pasture, ma kũrũĩra mĩgũnda na maũndũ ta macio. Thank you, thank you, thank you mũno. Nĩ tũkwendaga andũ aitũ kũmathereria, tondũ ithuĩ tugaga nĩ university twambĩrĩria kwenjera ũndũ. Koguo tũkwendaga kũririkana tũgĩthiĩ hĩndĩ ĩno ya kambĩni nĩ atĩ nĩ wega ũririkane NCIC ĩrĩ kuo, onakorwo kwĩna backlog, no korwo rĩngĩ ũgakora cira twaragia na jaji ũngĩ akanjĩra atĩ it does not matter, macira nĩ maikaraga mĩaka 30. Ĩĩ, na no magacira. No rĩkĩo mũndũ ũgacoka. Na he kabata Mike anyitwo nĩ koro hanini, akĩamba gũgĩthiĩ gũ sort out hanini, anjũ tũgagĩkorwo nake mũthenya wa rũciũ. Rĩu tũkiuga ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tũgĩa na tũmaũndũ. Ĩĩ, nĩguo. Ũgakĩbatara. Koguo andũ matikarigwo tondũ tuma na Njenga kaĩ kaĩ ndaitwaringa Njenga ngute, aca aca, no tũmaũndũ tũrĩa tũkĩnyitaga mũndũ agagĩthiĩ gũkorwo akĩrespond. Werĩ nĩ warora ũhoro wĩgiĩ thayũ, tondũ ndĩreciria nĩ wega kũrora ũhoro wĩgiĩ thayũ, tondũ tũragweta ona ũhoro wĩgiĩ rĩu ta ciana. Na noguo twenda kũririkania arutani, tondũ aingĩ arĩa marathomithia mũrĩ aciari, nĩ wega kũririkania ciana atĩrĩ, onakorwo nĩ mararia ũhoro wĩgiĩ protest, mũgĩcithomithia literature na fasihi rĩ, maririkaniai atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩhoto menakĩo kwandamana nĩ kwega, no nĩ gũikia kura. Gũtirĩ ũndũ ũcio atĩ kwĩrwo atĩ no mũthiĩ mbunge mũrutũrũre andũ, atĩ no mũke mbunge kana State House kana kĩ. Harĩa nĩ wega arutani mũgĩthomithia mabuku maya rĩ, tondũ ndĩramonire rĩ, ririkaniai atĩ kĩhoto nĩkĩo akabinga na arĩa angĩ na Wambũi marũgamaga thutha wa mĩaka 5. Mũndũ ũyũ ũtaragũkenetie kana nĩ thirikari, o toguo mũrauga mũkauga anga one term, anga two terms, tondũ nĩ irakĩgwetwo gĩthurano kĩa mĩaka 5 5 5 5, bata tu nĩ kwĩyandĩkithia na ũgakorwo rĩu rĩ, rĩrĩa ũkũrora thayũ rĩ, kabinga rĩ, rĩrĩa andũ mekũ attempt gũtonya mbunge kana kweheria mũthamaki rĩ, kũraheanwo ngerekano ta rĩu ta cia Cumarĩ, ũkaheanwo ngerekano ya South Sudan. Ndĩraroraga Sudan ngamaka, kũndũ bũrũri civilization ngwĩciria tayo yambĩrĩirie, ndonire iharo matirĩ kwa mũthamaki nĩ mahũrire nĩ ũndũ wa mbara iria ikoretwo kuo kuma Omar El Bashir arĩkia kweherio. Ũthiĩ Mogadishu wone ũrĩa kũhana, ũthiĩ haha ha mũthuri ũyũ wĩtagwo M7, gũtuĩkaga tũraga gĩtĩ-inĩ tondũ manjoyaga kĩndũ gĩtagwo negative peace, matimajinaga gũkorwo mena bũrũri nĩ ũndũ wa a Idi Amin, a Tito ũngĩmaririkana othe. Ũngĩthiĩ nginya harĩa bũrũri ũcio ũngĩ wa Rwanda, nyonire makiandĩka agreement ya kana DRC, yet they enjoy negative peace. Negative peace kuga atĩrĩ mena thayũ, no ti thayũ, no ti thayũ, nĩ ta thayũ tu ũrũgamĩrĩire harĩ ũhoro wĩgiĩ mũthamaki. Tũthiĩ kũrĩa nĩtuonire Israel, ũhoro wĩgiĩ Iran, ũhoro wĩgiĩ Libya. Ta njĩra atĩrĩrĩ kabinga, tondũ wĩ USAID hĩndĩ ĩyo ndĩrakũmenya no arũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ governance na thayũ thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ rĩ, thayũ rĩ nĩ mwega harĩ bũrũri, tondũ gũkoragwo atĩrĩrĩ, okay, tũgĩcinda bũrũri tondũ tũrĩ arakaru bũrũri ũyũ rĩ, na ndonire president auga kiugo kĩu, ndũgecirie atĩ niĩ ngwaga bũrũri, we wĩcirie ndũgũkorwo wĩ naguo. That conversation ĩgwĩkwo atĩ harĩ atongoria? Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ndĩritũ. Na mbere ya njoketie kĩũria kĩu gĩaku, njuge ndĩ ũmwe wa arĩa mangiuga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ makoretwo makuruhanĩte na maũndũ ma thayũ na honge cia thayũ na njĩra nyingĩ, na ĩmwe yacio nĩyo yagwetwo nĩ my sister Wambui ya NCIC. Nĩ kũrĩ honge ingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ta thĩinĩ wa thirikari nĩ kũrĩ rũhonge twĩtaga peace building department, na ndatuire kũruta wĩra na honge cia thayũ rĩrĩa ndarĩ USAID, o toguo wagweta. Bethe watigire wĩra nĩkĩ kũndũ Eh, kwa ndakwĩrire? Tondũ nĩ ngoragwo na passion ĩyo ũrĩa nyendaga gwĩka thĩinĩ wa community yakwa. Ndakwĩrire ndarĩ USAID na nĩ ndarutire wĩra Ĩ, John, wega mũthuri ũyũ. Na ndarĩ na mbeca nyingĩ ona gũkĩra iria ndaheagwo mbunge, no gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ rĩu ngĩthiĩ mũciĩ gwitũ nĩ ngeragĩra bara ya rami ĩrĩa gũtarĩ. Ngĩthiĩ gwitũ nĩ thiaga ngona primary iria ciarĩ rĩngĩ cia ndoro kana gũtarĩ nginya secondary ciĩkuo, ngona nĩ goro ona gũkĩra mbeca iria ndaheagwo USAID. Koguo ndirĩ ndarigireti ona ũmũthĩ kuma kuo. No ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndarutire wĩra na honge cia gwetha thayũ thĩinĩ wa mabũrũri macio mothe wagweta thĩinĩ wa Afrika. Ah, na ndarĩkia gwĩka ũguo na ndathiĩ bunge, nĩ ndaingĩrire kamĩtĩ twĩtaga ya security kana national security na administration and national security, na ndĩ thĩinĩ wa rũhonge rũu wa department ĩyo, nayo nĩ ndahotire kũingĩrana na honge ici mũno, nginya rũhonge rũrĩa twĩtaga IPOA rwa borithi. Na ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũtinyihanyihĩirwo nĩ honge cia kũiga thayũ tondũ ciĩkuo. Kĩrĩa tũnyihanyihĩirwo nĩ ũtongoria kũhe honge icio mahinya marĩa marĩ mabuku-inĩ. Ta rĩu Wambui nĩ atũtarĩria wega mũno mawĩra marĩa marutaga, na no njuge nĩ njũĩ ũguo nĩguo mekaga tondũ twanakĩrutithania wĩra nao. Ona ndauma kamĩtĩ ya administration and national security, nĩ ũkũririkana nĩ ndatuĩkire chairman wa riba ĩrĩa yarutaga wĩra na yuthi na njĩra nene na ciana ya iria ikĩrĩ nini. Koguo ũhoro wa yuthi noguo rĩu tũrona na wagi wa thayũ na gũkorwo twĩ negative peace, ona itũ ti negative. Rĩu nĩ ngũtarĩrio haha nĩ negative peace. Ngongerere rĩu nyongerere negative. Na arĩ warning. Nĩ ngũtarĩria. Okay. Koguo rĩ, nĩ kũruta wĩra na honge icio cierĩ, administration and national security, na kũruta wĩra na labor and social security, nĩ yaheire experience nene mũno, na ndĩ ũmwe wa arĩa mararora bũrũri witũ makona hangĩaga kũgĩa na change nĩ tũgũthiĩ gacĩra gatarĩ kega. Na ndauga ũguo nĩkĩ? Tondũ aingĩ aitũ na nĩ warĩkia na kũgweta atĩ nĩ kũrĩ ya mũnene wa bũrũri nĩ augire bũrũri ũkĩhĩa ũkũhĩa tũkũhĩa ithuothe, which is very true. No twagĩrĩirwo nĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũkinyĩte ha bũrũri kũhĩa nĩkĩ? Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa yuthi rĩ, yuthi nĩ magĩte mawĩra, no nĩkĩ kĩratũma ihinda rĩrĩ nĩrĩo kwĩna mathĩna gũkĩra hau kabere? Na njugaga mawĩra bũrũri witũ nĩ makoretwo makĩaga ihinda iraya, tondũ nĩ twarĩ onawe haha Kĩng'ang'a, ona hĩndĩ ya Kĩng'ang'a ndakwĩraga niĩ ndarĩkia university hĩndĩ itũ, na nĩ ũkũririkana mĩaka ti ĩyo ti ya ira, ndabocagwo gũcenjia rĩtwa rĩakwa from Kavinga, from Josephat Wachira ngeĩta Josephat Ochira nĩgetha nyone wĩra kana nĩgetha njĩtwo interview, meaning that ona hĩndĩ ĩyo mathĩna marĩ kuo. No Josephat Ochira, na ngĩtwo interview na ngĩingĩra na ngĩũrio, "We marĩtwa maku maroneka nĩ Ochira." Ochira nĩ kabira rĩkũ na Nĩ ndacaragia kabira ĩrĩa ĩtarĩ ĩtarahũrwo mũno. It was a minority. Tũtikauge nĩ kabira ĩrĩkũ, ndacaragia kabira ĩrĩa ĩtarahũrwo mũno. Ndaingĩra interview ndorio rĩtwa rĩrĩ rĩtiraringana na kĩbandĩ. Ndaugire nĩyo nanga type of nĩ type of, na nĩndaheirwo chance ya interview, na no ngwĩre wĩra wakwa ndandĩkirwo mũthenya ũcio. Koguo no ga chance kau ndagĩte gagũthiĩ kwĩyaria, na nĩ ciana nyingĩ mũno ciĩ mũciĩ ũmũthĩ ciagĩtio chance ya gũthiĩ kwĩyaria. So tukeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ihinda rĩrĩ nĩrĩo mathĩna maya maingĩra gũkĩra ũrĩa tũrarĩ namo na hau kabere? Na anja nĩ hũthũ. Thirikari ĩrĩa twĩnayo yaingĩrire na promises nyingĩ itarĩ researched, promises itambĩte kũrorwo wega kana no irute wĩra, tondũ rĩrĩa wona wauga atĩ o mwaka nĩ tũrĩandĩkaga andũ mirioni cigana ũna mawĩra. Yuthi ĩrathiĩ ona mbere na gwĩtara ĩkona twĩ mirioni 20, koguo kũngĩandĩkwo mirioni 2 2 2 o mwaka igĩkinya mĩaka 5 nani nĩ ngeka atĩa? Ngona wera. Angĩgĩkorwo nĩ mwathiĩ mwaka wa mbere na gũtinandĩka 200 na maugĩte mirioni 2 kana 3, mũke wa kerĩ wa gatatũ, yuthi makaga hope. Kĩndũ kĩrĩa kĩagĩte ũmũthĩ nĩ hope. Mwĩhoko. Na twage mwĩhoko, na twagĩrĩirwo nĩ tũikare thĩ, twambe tũcoke mbara nginyo, tũrore kĩhumo kĩa mathĩna, tondũ rĩu kĩrĩa ndĩrona, mbere nĩ tũrathiĩ na mbere na kuga bũrũri witũ nĩ ũgũthũka, na nĩ tũrona nĩ ũgũthũka, no tũtireyũria nĩ atĩa tũngĩka. We wĩ wathani-inĩ ũmũthĩ, we wĩ president ũmũthĩ, tondũ nĩ ũrona kũrĩa tũgerete, nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũrigĩrĩrie thĩna ũcio? Nĩ mwagĩke promisire, nĩ kwaremire, no ũke runinga-inĩ ta haha tũrũgamĩte wĩre ma Kenya nĩ ndamũpromisire kĩna na kĩna na kĩna, na nĩ nginyĩte hĩndĩ ya kuona maũndũ macio matingĩhotekeka. Rekei tũikare thĩ, rekei twĩyũrie, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ, tũmenye ũrĩa tũgwĩka. No ndarora solution ĩrĩa rĩu twĩnayo thĩinĩ wa bũrũri nĩ gwetha mbeca ta cia housing nĩgetha twambĩrĩrie affordable housing, na watara andũ arĩa ũkwandĩka kũu, kamba kwĩyũria nĩ arĩkũ mekwandĩkwo kuo. Nĩ ciana ici ithomire mabuku ta macio ũrauga ithomete ithomete ithomete, nĩcio tũgũtwara kũu? Na nĩ andũ aigana tũkwandĩka? Wĩra ũrĩa ũngĩ tũrona nĩ gũthiĩ mũrĩmo mũgakova mbeca, mũgoka nĩgetha mũrĩkie barabara iria ciatigirwo hĩndĩ ya Uhuru na hĩndĩ itũ, nĩgetha andũ rĩu mone wĩra no ũrarutwo. No wĩra ũcio no ũkĩrutagwo rĩ, mwana ũrĩa ũtarĩ wĩra egũtigwo atarĩ ona wĩra, tondũ problem yake tũtina address. Tũrageria gwĩka maũndũ ma gũkenia maitho, no the root cause of the problem tutirĩ tũramĩ resolve. Tukambĩrĩria handũ ha gwetha solution ĩyo ndauga, tũrageria kwĩhe itũmi ciana citũ ciaumĩra, tukambĩrĩria kwĩhe itũmi cia kuga ciana ici itingiumĩra, no nginya ikorwo nĩ kũrehwo irehirwo. Na no ngwĩre niĩ mũthenya ũcio, tondũ nĩ ndirikanaga nĩ ndarokete tene mũno 25th gũthiĩ thibitarĩ gũtwara my father in law atekũigua wega, na tondũ nĩ ndeyoneire Thika Road. Anake acio magereire gwaku nja. Reke ngwĩre, magereire o hau, na andũ acio mathiaga magũrũ arĩa mokaga magĩte taũni. Gũthira Thika Road nĩkĩo Rĩu makagera kũrĩa tondũ mũikaraga. Nĩ kwarĩ na blockage, nĩ mablokirwo. Oh. Rĩu mabloko mageragia gwetha njĩra cia gwĩka atĩa? Rĩu ona blockage ĩyo rĩ, na gwĩkĩra waya Na matiarĩ na thĩna ona mahĩtũkĩra kwanyu ona gũtiarĩ na gwĩkĩra thĩna. waya icio cia tũnyoi rĩ, itiĩteithia, ĩyo ti solution. Ta rĩu ingiuga nĩ ngũka gwaku ngũre nĩ ũnjĩkĩrĩire waya ya tũnyoi ĩrĩa iganagĩrĩrwo nĩgetha mũndũ akahote gũkĩra, ti kuga nĩ wanina thĩna waku thĩinĩ wa nyũmba. Mũthenya ũrĩa waya ĩyo ya tũnyoi ĩtarĩkorwo ho, mwana ũcio no arĩka atĩa? Rĩu ũkona tũrehe itũmi atĩ ciana ici no nginya ikorwo nĩ kũrehwo irehetwo taũni, na mbica nĩ ironania wega ciana ici igĩthiĩ magũrũ. Tukambĩrĩria gwetherera na ngang'ania, ũkarigwo ng'ania ũyũ ũngĩkorwo na hinya ũcio mũnene wa kũmobilize Nairobi ng'ima rĩ, amobilize nginya Eldoret rĩ, amobilize Bungoma rĩ, athiĩ Meru na kũrĩa kũngĩ rĩ, mũndũ ũcio rĩ, no nginya agĩkorwo arĩ mũndũ wĩna hinya mũingĩ mũno. Na nĩ kuga rĩu mũndũ ũcio ona rĩngĩ nĩwe twagĩrĩirwo nĩ gũ-consult, ĩ tondũ nĩwe ũgĩkuĩte bũrũri, nĩwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ-consult ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkwo atĩa, angĩkorwo nĩ arahota kũ attract andũ acio othe. Niĩ ngona hakwa twagĩrĩirwo nĩ kũ own up, tondũ maũndũ maya mothe ũrona magĩthiĩ na mbere wa ihũra hĩndĩ ya gĩthurano, na ndikwenda gũcoka na hau mũno, nĩ twathiũrũrũka mũno tũkĩiguithagia andũ atĩ kwĩrĩrwo ti kũheo, na ndũgate inya ũkinyĩrĩte inyanya. Na tondũ maũndũ macio mothe nĩ mokĩte kuoneka rĩ, rĩu twagĩrĩirwo nĩ twĩtĩkĩre tũrĩ ithuothe, twambe tuge tũrĩ ma Kenya ithuothe, hategũtara atĩ ũyũ nĩ wa opposition, ũyũ nĩ wa president. President ye harĩa igũrũ ambe ikũrũke, tondũ nĩ arakĩona ũrĩa kũhana, na aga gũikũrũka nĩ ekũharũrwo. That is the problem. Nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Rĩu we rĩu agitation, marakara marĩa mena mũingĩ, especially kumĩra kũrĩa kwaumĩrĩtwo nĩ ciana icio, gũtiagĩrĩirwo nĩ gũtĩkwo na itherũ wa ihũra. Nĩ tũkũmaigĩra waya icio cia tũnyoi ũmũthĩ, no rũciũ rũngĩ waya ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩtarĩ ho. Rekei tũikare thĩ twethe kĩhonia. Okay, thank you. Wambui, karũgano kau waigua ndathoma karathomwo nĩ ciana rĩ, the parliament of old, atĩ bunge ya ndundu rĩ, nĩ gũgũcoka kũgĩa na revolution. Noigua nĩ kwĩ mawatho marehwo matarahutia ndundu, no marahutia nyoni ciothe, na ũhoro wa kuongererwo magoti na nĩ ciambĩrĩria kũrĩo, tondũ census ĩno yahĩtũkio nĩ ndundu rĩ, nĩ gwĩka meka gĩtara kĩnarĩ gĩkoragwo na nyoni inya, koguo kĩu nĩkĩo tũkũrĩa ũtukũ, na noigua wĩrirwo thaa 6 cia mũkorwo mwĩke. No thutha wa ũhoro ũcio wothe rĩ, tondũ nginya mũthamaki ũcio akĩrĩ na nyoka, arĩ na nyoka ta anaconda, ĩyo nĩyo yaherithagia aremi na ngũkũ ciogo. No hau tiho ũhoro rĩ, revolution ĩyo yekwo yathira rĩ, hacokire hagĩũka kanyoni kamwera nĩko koire ũthamaki after the revolution. No nako to kega, nĩ karĩire mũno, nĩ karĩire mũno mũno, onako nĩ ka expand economy rĩ, kakũrĩa ũrĩa ũtarĩ wona. Nĩkĩ kĩratũma andũ mecirie atĩ thĩna wa youth ũrarehirwo nĩ President Dr. William Samoei Ruto? Yet ndonire ona hĩndĩ ya mũthuri ti Uhuru wa Kenyatta akiuga atĩ youth bulge ĩno nĩ ĩkarehe ta ndiũĩ kana nĩ ũro ciana iria irekire kĩgeranio, mabuku macio ndĩragweta haha nĩ ciana 964,000. Tacoka mĩaka 10 kuma 2010, tacoka na thutha ĩ, ũcoke uge kuma hĩndĩ ya Uhuru wa hĩndĩ ya mũthuri ti Mwai wa Kibaki na free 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 eh, free free primary education ĩrĩa onako ya subsidized rĩ, atĩ ĩno nĩ culmination ya kũiganĩrĩra kwa mbeũ njĩthĩ makĩria ma mĩaka 10 na kĩndũ. No rĩu ũndũ ũcio tũroneka nĩ ta wa thirikari ĩno. Rĩu tũkorania atĩrĩ, nĩ rĩ tũngĩeheria rĩrĩ ũhinga, tuge atĩrĩrĩ, thĩna witũ nĩ ũrĩkũ? Tondũ ona arĩa ndĩrona marĩ ngari-inĩ ũguo mareciria atĩrĩrĩ, atĩ Gen Z wathiĩ gwacemania nao mere ti ao, nĩ ciana citũ, ona matirarirĩte. Marona bũrũri ũngĩ, na kĩrĩa kĩramamakia tau maraugire atĩrĩrĩ, airĩtu na matiramaka kuoha nda. Ah, matirĩ na thĩna maũndũ macio atĩ kũhikanga kuo matirĩ kũu. Marauga atĩrĩrĩ, future ĩno itũ rĩ, ndikenda kuona ta ũrĩa nyonaga aciari akwa mena thĩna ũcio. Do we need a national conversation? Tondũ ũkona change of guard, angĩkorwo no athuri aya megũcenjania atĩ akabinga macenjanie na angĩ rĩ, matigũkorwo makĩ-respond thĩna ũrĩa ciana ici irona. Wambui. First of all, ngwĩre Nderitu, the reason why kana gĩtũmi kĩrĩa youth hĩndĩ ya Uhuru ndĩarĩ na maũndũ ta maya nĩ tondũ nĩ arorete kabere na akamenya ũrĩa ekũmabanga. Hĩndĩ ya Uhuru gũtianinaga mĩeri 6 gũtandĩkĩtwo thigari 5,000, gũtianinaga mĩeri 6 gũtandĩkĩtwo prison officers 3,000, gũtianinaga mĩeri 6 gũtandĩkĩtwo jeshi over 5000, gũtianinaga mĩeri 6 gũtandĩkĩtwo NYS over 10,000, na gũtiagaga kazi mtaani throughout. Again, Kenya was a construction site. Nĩ kũmaanisha atĩa? Gũtirĩ handũ wathiaga bũrũri ũyũ ũkaga kĩndũ kĩrakwo, whether nĩ barabara, whether nĩ thukuru, whether nĩ thitima irekĩrwo handũ, whether nĩ maĩ marekĩrwo handũ, whether nĩ ona icio affordable housing twakagĩrwo nginya tũtekũrĩhio igoti. Nĩ kuga atĩa? Andũ aya othe marutaga wĩra bũrũri mũgima rĩ, marĩ youth, koguo marĩ busy na maica mao. Gĩthomo rĩ, HELB mbeca ciũkaga tene, andũ magathiĩ thukuru na matiarĩ na mathĩna. Secondary education rĩ, ciana itiingatagwo mũno tondũ mbia cia bursary igũka in good time, na ningĩ mbia cia capitation nĩ ciakinyanagĩra ũrĩa cibataire gũkinyanĩra. Koguo ciana itiarĩ na mathĩna maingĩ ta ũrĩa ciĩnamo thaa ici. Thaa ici gũtirĩ kũndũ ũngĩandĩkwo wĩra tondũ gũtakĩrĩ mbeca cia kwandĩkana. Ma investor nĩ matigire kũ invest na Kenya tondũ o mũthenya nĩ ũrongererwo employment. Ĩtarakĩandĩkana, ĩyo nĩ circular kuma public service. Gũtirĩ kwandĩkana, gũtirĩ promotion, gũtirĩ per diem, gũtirĩ kĩ, ona jeshi gũtirĩ ranji yao. In short, bũrũri ũyũ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere wa gũteithia mũndũ, especially mũyuthi wa Kenya. Na kĩu nĩkĩo kĩrarakaria mũyuthi, tondũ wa rĩrĩ, magoti nĩ tũrarĩha na tũrarĩhio maingĩ gũkĩra marĩa twarĩhagĩrio nĩ Kibaki, gũkĩra marĩa twarĩhirio nĩ Uhuru, andũ arĩa marutĩire wĩra bũrũri ũyũ no ũgĩconga mbere. Koguo magoti maya mũratũtinia rĩ, na mĩcara thikũ ici ĩracererwo ũrĩa yaceragĩrwo hĩndĩ ya Moi. Ũmenye the last 20 years civil servants maticeragĩrwo nĩ mĩcara. The last 20 years, mweri, between mweri 20 na 25, mũndũ ena mũcara wake wa mweri ũcio. Thaa ici ndĩrakwĩra Nderitu, Ũgũkinyia mweri ũyũ ũngĩ mweri 20 na ndũrĩ na mũcara. Atĩa, atĩa? I'm telling you. Wenda Ĩyo kũnjara nĩyo wenda situation kũnjara mbui ndũrĩ mũrĩhe. Ndirĩ mũrĩhe. Ĩyo nĩyo Koguo taumaga situation in the ngũgũrĩre gacai. No ngũrĩire karanji. Ĩyo nĩyo situation. It is the sad situation in the country. Andũ ona matirĩ na health insurance. In short, ũrĩa tũrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, the country is in chaos. Nĩkĩo ũrona ciana citũ nĩ ciambũrũrũkĩte na ikarakara mũno, tondũ ũrongerera magoti na ndũrongerera speed ya wĩra. Kibaki okire na slogan akiuga atĩrĩrĩ, tulipe ushuru tujitegemee. Gũtirĩ mũndũ woire mathĩgĩ akĩmwĩra ndekũrĩhia ushuru. Nĩkĩ? Tondũ nĩonire kũrĩa mbeca icio aratinio irathiĩ. Nĩ ciatũreheire free primary education. Ciana ici cia Gen Z thaa ici irathiĩ iranyarira William Ruto. Nĩ iria ciathomithirio nĩ Mwai Kibaki free. Free of charge. Oiga 2003. Na yarĩ compulsory education. Atĩ we wĩ ta mũciari waga gũtwara mwana waku Koguo thukuru, nĩwe watwacũhĩria njũgũma nĩ ici. ũthiĩ ũkohwo. Tondũ education kana gĩthomo nĩ kĩarahũraga the mind na mũndũ akahota kuona gabere. Rĩu ciana ici irarora future itũ rĩ ndĩrĩ moko-inĩ mega. Future itũ rĩ ĩrarĩrwo mũhuko ta njũgũ karanga. Future itũ rĩ tũtirĩ na future tondũ ona mawĩra marĩa twa promisirwo gũtirĩ ona ũmwe tũhetwo. Mbeca citũ irarogotwo igĩtwaragwo kũrĩa tũtoĩ tondũ tũtiũĩ nĩ kũ irathiĩ. Ũhoro wĩgiĩ civil servant gũcererwo mũcara rĩ. Ĩĩ. Ũrauga ũhoro wĩgiĩ nginya arutani? Kana ũrauga Ona atĩ- arutani rĩmwe maragĩcererwo nĩ mũcara Nderitu. Arutani the last time marandĩkirwo nĩ rĩ? For the last 2 years nĩ hĩndĩ marandĩkirwo 2 months before. Arĩa arĩ tau nginya mwena wa security nĩ Onao maracererwo. nĩ maracererwo. I'm telling you it's true. Mũkarĩra mweri 20. That is the truth of the matter. Ũguo nĩguo civil servant na nĩkĩo marakarĩte. Ta rũgamo hau rĩ, nĩguo tũikĩrie rĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ Kabinga ũtutaike mũno. Nĩ ũkũnjĩtĩkĩria comment wega, wetaga nini? Ona ũgĩcoka kau ta njĩra atĩrĩrĩ. Nĩ twaragia na menjo ũmwe mũrata wakwa aranjĩra ndamũria atĩ mũndũ tũrĩcemanagia na inyuĩ gũkũ mĩtura-inĩ anjĩra ĩ ndamũria rĩu rĩ nĩkĩ ĩhĩ ration rĩ nĩ pay as you eat. Nĩ nĩguo? Pay as you eat koguo na there is a ration ya mũmbirarũ nĩ ũndũ wa hinya. I think ration ya either protein no rĩu aranjĩra rĩu kĩrĩa ndĩkaga rĩ nĩ kuoya madondo na cabaci njĩte bebe hwaĩ-inĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ĩyo ti insecurity? No ndĩmĩte insecurity no nĩngwenda kwamba gũ-comment hanini tu ũrĩa ngugĩte kabere Tondũ atĩ no nginya tũikĩrie. Atĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo currently nĩ over promising ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya ithurano na nĩyo yatũmaga mũitũ na tũgĩka campaign tũkonekaga tũrĩ andũ burĩ tondũ andũ aitũ nao nĩ over promised. Ngwĩre atĩrĩrĩ, mawĩra maya ũrona na nĩ Wambui nĩ acokia wega, ona hĩndĩ ya Uhuru kwarĩ ona mathĩna no nĩ kwarĩ tu solution twatũmaga youth ĩno itũ ĩhorahorere. Waria ĩno mtaani. Mutani nĩ ũmwe no kwĩ maũndũ mangĩ indirect Nderitu tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ wakoragwo na tũbeca mũhuko nĩ wakiraga ũguo ũgeciria nĩ ũgwaka koro gwaku. Weciria nĩ ũgwaka koro rĩ, githĩ ndwanyita ciana igĩrĩ ithatũ cia area nĩgetha irutage wĩra handũ hau? Githĩ tiakĩona ũboco? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩna kanyamũ mũhuko kana mũingĩ wĩna kanyamũ mũhuko, ona acio maraga mawĩra aingĩ ao nĩ mekũhota gwĩka atĩa? Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, tarĩu let me reke ngũhe ngerekano. Thiĩ Kangundo Road wake affordable housing ya nyũmba 200, ũnjĩre ciana iria igũkorwo ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa block ĩyo, ũringithanie korwo nĩ waka barabara igĩrĩ cia Kangundo Road, broti iria ciothe ciĩ kũu cione aki kana andũ make na ikari moke maikare tondũ nĩ kwagĩa na njĩra igĩrĩ. Mbeca iria ũngĩtũmĩrie block ĩyo ya affordable nocio ũkũrĩkia Kangundo Road nayo andĩritũ na arĩa angĩ tũbeca tũrĩa matigĩtie mete o mũndũ ciana ikũmi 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 mandĩke. Wĩyũrie korwo no ũkorwo na nyũmba ta 1000 irathiĩ na mbere, ciana 10 acio icio nĩ ciana cigana? 10,000. Koguo iria tũraria ũhoro wa affordable rĩ, no twarie ũhoro wacio maita ta 50. Wenda kuga handũ ha ũgwaka affordable nĩ infrastructure. Tuheo tuheane infrastructure. By the way, mũraka Kabinga? Andũ rĩu matiraka magũgĩaka nakĩ? We ũkĩrĩ mwaki mũno na Ũgũgĩaka ndĩrona. nakĩ? Ũhoro ũcio twatigire tene tũrakĩra ũ? Atĩa atĩa? Buroti tũrathiĩ twenderie ũ? Ihinda rĩrĩa nĩ mandũ matiragũra bro. Ihinda rĩrĩa tukinyĩte Ndiritu na Wambui nĩ atarĩria wega hĩndĩ itũ niĩ bamĩrĩ yakwa ndĩarĩ one pay slip yakwa na ndĩarĩ na bata na kũmĩona tondũ nĩ ndĩra provide mũciĩ no mũthĩ ũyũ mũthuri arathiĩ aigĩrĩire pay slip metha-inĩ atĩ mũkĩaria ciĩrorere mũtumia erorere mone igoti rĩrĩa arĩha mbeca iria atigwo nacio nĩgetha ũkĩra mũthuri nayo ũndũ areka rĩ kana nĩ aranyuire rĩ ũgakoragwo nĩ wamba wĩna evidence yake hau nĩho tũkinyĩte na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ national conversation andũ maikare thĩ twĩna solution ithuĩ korwo president ũguo ndauga no ambe aharũrũke ambe ariganĩrwo kwĩ opposition na gwĩ thirikari turiganĩrwo nĩ ma nĩ promises iria ciarĩ na kũu turiganĩrwo nĩ mathĩna marĩa matũkorete thutha ũcio tũikare thĩ tũranie tũgũthiĩ atĩa no hena mũndũ ũngĩkũria atĩrĩ Kabinga thamũ rĩrĩa twambe tũikĩrie tũgĩcokereria gĩkĩ tungwenda gũkũithia bata wa gĩthurano ũkoragwo arĩ ũrĩkũ bata wa gĩthurano rĩ ona kĩũria gĩtiuma kĩu bata wa gĩthurano nĩ kuga atĩrĩ ũngĩrora 2007 rĩ tũgathiĩ gĩthurano gũkũ kwĩna mũng'ethanĩro na thirikari arũme magacoka magaikara thĩ hau makagana na thirikari ũka 2017 tũgeka gĩthurano ngeithi igekwo kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ gĩthurano kĩ bata mũno Ndiritu na nĩ ngwenda kwĩra ũrĩa ũndoreire tũtigakue ngoro na gĩthurano kũrakĩrwo gũtigakorwo na gĩthurano hĩndĩ ya kuma ĩyo nĩ hate speech na nĩkĩo Wambui ndarandĩka marũa macio nĩ ngwendaga kũgweta ũguo kwĩra andũ wiki gũtirĩ gĩthurano 2027 ĩyo nĩ hate speech tondũ yatũma ciana iria irarĩ na mwĩhoko ciumĩra bara ciĩcirie rĩu ona harĩa tũretagĩrĩra atĩ tũka exercise our rights onayo ndĩrĩ ho na tondũ ndĩrĩ ho rĩ kaba gagĩtema noro rĩu rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Wambui tũgĩtigana nĩ ũkwandĩka marũa kana ũkwandĩka twĩna ndagĩtarĩ Kabinga wa cira wa thayũ na ningĩ commissioner Wambui wanyu tũndĩrwo no nginya twambe tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya atĩ ũhoro wĩgiĩ conversation halafu haha andũ marauga atĩ president aikũrũke rĩ tũthuranaga nĩkĩ gwĩ ciana ithuranaga bũrũri ũyũ Wambui ĩtũtithuranaga twandĩke andũ mĩaka ĩtano gĩkĩ andũ meciragia atĩ nĩ tũgathurana tũcoke twarie rĩ mĩaka ĩtano nĩ contract na nĩ wega ũguo mĩaka ĩtano nĩ contract na contract nĩ yugaga atĩ no gũtirĩ njĩra iria provided gũtirĩ no uge atĩ oro ũguo ĩhĩ rĩu ehera gũtirĩ nduma bunge nĩyo ĩngĩruta wĩra ũcio no othe aingĩ ao rĩ mararĩa na kĩ na gaciko na arĩa no igua maratũnyarira no igua atĩ mbunge ĩyo ya Ndundu yarĩkia kwehera na ũthamaki ũrĩa warĩ ho nĩ gwacokire gũka ona mbunge ingĩ na mũthamaki arĩ Kanyoni Kamwera na nĩ ngwenda gũcokeria hau no ningĩ no ngĩcokie twacoka ũhoro wa Kamwera kau Kamwera no tũgũkorwo twĩ tũingĩ Kamwera rĩ tũcamba nĩ tũgũkorwo twĩ tũingĩ Kamwera nĩko gokire karĩ kamũ Gen Z na gakĩoya ũthamaki na gakĩaramia mũno economy no gakĩrĩa mũno na gakĩrĩa na rika rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũndũ atongaga riko aya othe rĩ nao tũkũrania atĩrĩrĩ aya amwe tũrona rĩ rĩrĩa marĩ thĩinĩ wa itĩ rĩ nao mekire atĩa ĩtũnginya tũranie kĩũria kĩu nĩtũgũcokia nĩtwega kũũria kĩũria kĩu ĩnĩ ndĩratwĩka rĩrĩ marakaya nĩkĩ angĩkorwo nĩwahetwo gĩtĩ tau kwa mũhiano tau no tuge mwena ũrĩa we ũrĩ tondũ nĩ ndiũĩ mwena ũrĩa ũrĩ tigana mũthuri ti Gachagua ũcio arakĩrĩ kuo mũthenya ũngĩ kwĩna andũ ta mũthuri ta former vice president was that like 20 years andũ aya nĩtũbatiĩ ona ithuĩ tũkũmoria atĩrĩ okay rĩrĩa warĩ rĩ onawe twĩre nĩ atĩa waneka Wambui ũyũ angĩthiĩ gũgetha gĩtĩ tũkamũria NCIC ĩyo yake rĩ nĩ atĩekire Kabinga nake o nĩ akũrio atĩ mĩaka ĩtano ona niĩ ngĩrũgama nĩ ngorio atĩ waihũra rĩrĩa warĩ Inoro nĩ atĩa nawe weka ndĩrakĩandĩka ibuku niĩ kwĩrwo kwamba kũingĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya hena andũ manjĩra kahinda ngangĩ ambire gũthiĩ harĩ kaũndũ kamũnyitire oro mũnene tũgakorwo nake mũthenya wa rũciũ twambe tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Kambuni Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Ruiru Thika Super Highway Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra tũgakũrehera o haku nja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Siku njema huonekana asubuhi. Amangana gao. Seti Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Mami we njira kana kuri ndagika ona ĩmwe ona kana sekondi ĩmwe arĩa gwĩka ũndũ mũru kana agakũrora ũru no nginya ũnjĩre we rĩu njokeria Diwali njega. Gĩkeno gĩtiganĩire rira. Kwaria ma ti kwega. Niĩ ũmenyeru ona ngũkaga gwaku. Ona niĩ taguo. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 287 hash. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makĩitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Ĩni tũgĩcokeria ikereka ritũ rĩa kerĩ ndakũria kuma irio thĩinĩ wa security organs, you know, to maũndũ mamwe Wambui aragweta salary ta rĩu andũ amwe ndĩrakorire arakaru mũno nĩ mũndũ wothe wĩna payslip. Nĩ thige mũno no igua rĩu ĩraigĩrĩrwo metha-inĩ. Kĩndũ itarĩ ndagĩa na conversation na gwĩtĩkanĩria nao nĩ rĩrĩ we nĩ ũkĩnjũĩ so ndarigagwo ndarengwo mbeca cia nyũmba nĩkĩ na niĩ ndirenda nyũmba. Wambui nĩ njũĩ tũrenda nyũmba rĩu kwĩna maũndũ ngwĩciria tũbatiĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tũbatiĩ kũgĩa na conversation neo na introduce kiugo Wambui nĩ njũĩ ndekũnyandĩkĩra marũa arĩ warning atĩ kwĩna mũteti ũkuga gũtigagĩa na gĩthurano ĩhĩ nĩ tũkuongerera mĩaka ĩhĩ mũnene nĩ ehere ũgakora mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ ta ĩra set harĩ conflict atĩ twĩ gacĩra-inĩ kangĩrehe wagi wa thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũciĩtaga indicators. Yes, indicators ya early warning. Cia early warning, yes. Tũbatiĩ gwĩka atĩa? Mbere Nĩ ngugĩte nĩ tũbataire kĩndũ gĩgwĩtwo national conversation, tondũ tũtirĩ handũ hega, na tũraga gũkorwo twĩ handũ hega nĩkĩ? Tondũ nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtirwo na gĩthũngũ selective application ya watho. Ũkona rũhonge rũrũ rwa Wambui nĩ rũrenda kũruta wĩra, no ruohe moko atĩ mũndũ nĩ egũthiĩ akarũgama kĩng'ang'a-inĩ akauga ekũrĩa Pokot atĩ nĩ egũcokanĩrĩria ciana ta 2000 aciĩkĩre mavathi ciũke Nairobi nĩgetha ihũre ciana, na nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ woria Kamket kaĩ waugire atĩa. Wambui ndarĩ Nĩ amwandĩkĩra nĩ marũa. rũrĩmĩ kana nĩ atĩa gwathire atĩ mũndũ nĩ egũthiĩ kĩng'ang'a-inĩ akauga gũtirĩ president thĩinĩ wa Kenya ũrĩ wathana mĩaka 5 akainũka, na nĩ tũramenya wega constitution itũ nĩguo yugĩte tũgũcokagia nĩ kwenda kwa mũkenya O arĩa angĩ makiuga- mũthurani. O arĩa angĩ nao makiugaga ehere Ũrĩa ũngĩ Ihinda nake- rĩake rĩtarĩ ithiru. Arĩa angĩ nao nĩ makuga ehere, tondũ nao rĩ nĩ right yao kuga wathani ũrĩa twaugĩte tiguo twĩ naguo. Nĩ kwĩra marera arĩa mathurire atĩ ithuĩ we are dissatisfied. Arĩa magĩte Makwaga kũhinga kanua nĩkĩ? Arĩa Meterere magĩ- mweri 10 Matingĩ- wa mũgwanja wa kana 2027. Nĩ kuga nĩ wetĩkĩra kũhinyĩrĩrio mĩaka 5, nĩyo nayo rĩu ĩyo ti democracy. Democracy nĩ warie Tiga tu nake mũndũ mũthure. Hau ngũria atĩrĩrĩ. Njũria. Reke ngũrie, tiga tu warie ũigue wega rĩ, we know gĩ gatiba rĩ, gatiba rĩ, sorry, kavinga, kavinga ta gatiba ta kĩndũ kĩmwe. Tiga tu andũ macuhe na ngari marie maigue mwago rĩ, gĩ gatiba rĩ nĩ mweri 10 wenana 2027, tiga tu kwaria gũtũnogia rĩ. Reke ngũtarĩrie, Ndĩritũ, to kwaria mbere andũ maragia nĩgetha ũrĩa mathurĩte representative aigue atĩ andũ aitũ a Mwea nĩ mauga wathani ũrĩa wĩkuo ti mwega, etware mbunge arũgame auge, "Mr Speaker sir, I have a very important thing to say. Ndĩrarĩ gwitũ Mwea na andũ a Mwea marauga wathani ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ti mwega. Nĩ ngwenda tũgĩe na a special motion ya kwarĩrĩria wathani wa kĩ wa bũrũri." Tũngĩa maga gwĩka ũguo, nĩkĩo rĩu ũrona ciana citũ ikĩrehe Nairobi, tondũ ũhoro ũyũ nĩ wagire gũkinya rĩ, reke twĩtware nginya thingira wa Iregie State House ĩ tũgagĩkinyia ũhoro, tondũ ũhoro nĩ wagire gwĩka atĩa gũkinya. But ideally, kana ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ andũ acio manegene arĩa nao mathurĩtwo maigue merwo finance bill ti njega, mathiĩ bunge mauge nĩ tũraiguire nyamũ ti njega, nĩ tũgĩra na motion ya kwamba kũ discuss nyamũ ĩrĩkũ, nĩgetha we wĩ mũmbunge ũigue ũrĩa ũraugire, ũrĩa ũngĩ aigue ũrĩa araiguire, na ũrĩa ũngĩ tũcoke twĩke voting, nĩgetha andũ aitũ mamenye hena mwĩhoko atĩ maũndũ marĩa maramahinyĩrĩria kwĩna andũ marama represent na marameciria na maramarũmbũiya. No ĩto mamathurire. Ĩni na gũthurwo ti kuga atĩ gũgũthura Ndĩritũ rĩ. Ĩnduko no mahĩtia, tondũ rĩrĩ kaĩ andũ no mathuraga andũ matamoĩ? Atĩrĩrĩ Ndĩritũ. Yarĩ ngarĩ. Yes, na nĩ tugaga atĩrĩrĩ, Rũa. Ndĩritũ, Ndĩritũ, na nĩ tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ na mũndũ rĩ, kana hakiri cia andũ kana ngoro cia andũ rĩ, itiumĩranĩte ta marima ma huko. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ona tũikaranĩtie nawe haha rĩ, harĩ o maũndũ wĩ namo itoĩ, ona ũkĩheaga cimairo, ona ũkĩnjĩraga nĩ ũkanjĩkĩra, nĩ ngũgũthura ũthikuo. No nĩ ndũgĩthurĩte. Aca, no nĩ ngwenda gũkwĩra It's a atĩrĩrĩ, conversation. ta rĩu ona arĩa mandutire kana arĩa maturutire rĩ, marĩ o maũndũ marĩa merire andũ. Tondũ ndũraigua ona tũkĩherio na gĩtĩ gĩa president rĩ, ndũraigua ũhoro wa itĩ, no ndũraigua tu ũhoro itĩ nĩ 6. Obsession tu ya presidency, mariganĩrwo nĩ itĩ 5 rĩ, ĩrokĩra kũ? Hatirĩ na obsession ya president. Njigua atĩ MCA ng'ania rĩ, atĩ kwĩna andũ marokire gwake na maandamano gũtetia MCA ũcio kana governor, tondũ niĩ ta rĩu niĩ contact ndĩroragia ingĩrugire atĩrĩrĩ, korwo ndĩronire rĩrĩ andũ mathiĩte Kĩrigiti, andũ mathiĩte kũrĩa kwanyu, kĩharo kĩanyu kĩrĩa kĩra kĩndũ kĩretwo atĩa? Wang'uru Stadium. Wang'uru Stadium. Kũrĩa atĩ ihũra kwanyu, atĩ andũ marathiĩ tu kwaria gĩ county, tondũ nĩkĩ mena andũ 5 mathurĩte kũu mamanegenere, tondũ rĩrĩ angĩkorwo kũrahi no rĩu ũkona andũ nĩ ta marenda rĩrĩ aya 5 kabinga rĩ ta marehitha nĩ ũndũ wa inegene rĩa harĩa rũgongo, kana nĩwona kaũndũ ta kau karathiĩ na mbere? Kwĩna kaũndũ ta kau, no reke ngwĩre andũ maugĩte nĩ kweheria kana marakarĩtio nĩ igũrũ nginya thĩ. Ũguo nĩguo ndĩraigua niĩ ndathikĩrĩria thĩinĩ wa ground. Tiga mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ etherie kũrĩ andũ, tondũ makĩrĩ ona chance ya mĩaka ĩno Ĩrĩ macoke ũguo mathi mageke atĩa? Koguo mena chance ya gwĩtheria. Mathi magetheria andũ mamaigua rĩ, no wega. No ũrĩa ngwendaga gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, gĩthurano rĩ, no ta nguo ici wonaga twĩkĩraga, kana gũthura mũndũ no ta nguo ici wonaga twĩkĩraga. Nguo thuti ĩno ndĩnayo kana ĩyo wĩnayo, no ĩgĩe na gĩko thutha wa mĩaka 5, ĩcenjio thutha wa mĩaka 5, na no ĩgĩe na gĩko thutha wa mũthenya ũmwe, na andũ mamenye wega thuti ĩna kĩ, kana we ũtware thuti kwa ndũbi, andũ makũrie kaĩ wagĩtwara na ũrĩa na ũrekithia ira. Ũguo nĩ kuga mũndũ no athurwo ũmũthĩ, na andũ mamũthome, na mamenye ũyũ ona twathi mĩaka 5 ndarĩ kũndũ egwĩka atĩa, egũtũtwara. Koguo ndũkauge atĩ gĩthurano no nginya andũ meterere 5 years. Yes. No watho ũkĩrĩ ho wa gũkinya hau ha mĩaka 5. Koguo no metha-inĩ no twĩre andũ atĩrĩrĩ, tiga story ici ateti mararia na atongoria rĩ, gĩthurano rĩ nĩ mweri 10 wenana 2027. No twambe tuge ũguo, no twambe tuge ũguo, na no tuge atĩrĩrĩ, no ici ciothe nĩ ibindi, na no tuge atĩrĩ TBD. Ndakwĩrwo rĩngĩ hena katiba nĩ tũhete mweke wa gwĩka gwĩka maũndũ marĩa mothe tũngĩenda gwĩka, na mũno mũno marĩa maratũrakaria. Kĩrĩa gĩtũmaga wone bũrũri ta macio wagweta ũkũgwetete kabere na Somalia twĩnayo haha, nĩ ũndũ wa kũgĩa na andũ matekwenda gũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa andũ kũgĩa na meciria atĩ onakorwo kwĩna gathĩna nĩ ngetha mirioni 100 kana birioni 1 thiĩ ndĩmahe metĩkĩre thiĩ na mbere na kĩ, hatirĩ thĩna ũngĩ. Ona ndĩrekuongerera nĩguo ũcokanĩrĩcie hamwe. Niĩ ndionaga mũingĩ ta madeservĩte atongoria ega na njĩra ĩno, nĩguo tuge atĩrĩ inegene nyonaga tarĩ rĩa tũhũ rĩmwe, tondũ tiga kũnegena rĩ, na mwagĩrĩirwo nĩ kũiya kĩendia mũcere Mwea. We kũi ũndũmanĩre mũcere arĩ kũrĩa Mwea nĩ aratũthikĩrĩria, tũkũraga tũkiuma Nyĩrĩ. Mũndũ ndĩraheagwo na nĩ njũĩ nĩ ũmwe. Ĩ nĩguo tũrania atĩrĩrĩ, mũingĩ naguo nĩ justified gwĩtia wĩra na njĩra ĩno. One, mũndũ ũyũ mũtumia ũcio araheagwo ũhoro nĩ mũtumia araheagwo ũhoro wa rĩrĩ, mũthenya wa gĩthurano rĩ, arĩ na rori 2, rori ĩmwe aihũrĩtie mũtu ũrĩa mũheagwo, ndiaguo ũhoro wa empowerment, rori marori maihũrĩtie mĩtu, rori ya kerĩ yarĩ na mboga, na rĩu ngari yake teretwo na Wambui na kabinga mwaka nayo rĩ, akĩrĩ nayo harĩa kando. Koguo andũ mathiaga ũũ, ũgathiĩ ũkoya mũtu, okay, ũgoka ũkoya mboga, na ũgacoka ũkaheo 300 ma gũthiĩ kũgũra mahu. Wambui, ũcoke wĩcirie nĩ ũra deserve, na mũndũ ũcio by the way ndathurirwo. Ona korwo mũndũ ũcio nĩ athurirwo rĩ, we woire mũtu na woya mboga na woya ciringi ciakwa 300 rĩ, are you justified kũrutĩra wĩra? Ĩti mbia ciakwa rĩ. Nyambe njoke na hau thutha Nderitu, tondũ nĩ woria atĩrĩrĩ atĩ gĩthurano nĩ August mweri 10 2027. Gĩthurano kĩu rĩ, president agire gũgĩeterera nĩkĩ nĩgetha eherie mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua? Na hena mũikamba ũramũcokeirie kĩũria ndĩronire TikTok, ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa mũikamba ũcio, ndiramũririkana rĩtwa. No arerire president atĩrĩrĩ, we ũrauga ndũĩ njĩra ya kũinũka, kaĩ wokĩte atĩa? Njĩra ĩyo wokire nayo rĩ, noyo ũgũcoka nayo. Na niĩ njoke njuge atĩrĩrĩ haha, to nginya gĩthurano gĩetererwo nĩgetha mũtongoria acenjio. Cira ũrĩa watwarirwo mbunge wa Rigathi wa Gachagua, procedure ĩyo yekirwo yothe kuma kwandĩkĩrwo mehia make ma maheni, gũtwarwo National Assembly tũgĩthomerwo nĩ mũndũ wetagwo wakiri, etagwo wakiri ũ? Mutuse. Kuma hau agĩtwarwo Senate, kuma Senate rĩ, ĩtigwo kesi ya concludirwo. Ga process kau gatikire less than 7 days is the same process tũgũbatara gwĩka twĩ ta bũrũri tũngĩenda kũingata president. Nona koguo ti kuga atĩ no nginya tweterere mwaka wa 2027 nĩguo ainũke. In fact nĩ kũrerirwo atĩrĩrĩ, Gachagua nĩ aramũiguĩra tha mũno, akauga one term handũ ha kuga half term, tondũ korwo ambunge aitũ arĩa twĩnao bũrũri ũyũ nĩ andũ a gũthikĩrĩria mũingĩ, korwo 60, at least 60% of them nĩ marathikĩrĩria mateta ma the common mwananchi na kana mũndũ ũrĩa wamũthurire, president angĩrĩ mũinũku e gĩtĩ-inĩ kĩu, tondũ nĩ ara protectwo nĩ ambunge. Mũingĩ wothe wa Kenya Kuma Murang'a guthie Mombatha, guthie Rift Valley, guthie Somali na kunako. Gutire mundu mukenu. More than 80% in fact kurekirwo survey. Gutire kurekirwo survey kuratuika only 19% of Kenyans are happy with the way things are going. 19% yo nawe territory. Ati kuri andu igana andu 19 nio twakenu niwe. Andu 81 ti akenu ni uria uratwara maundu. Ucio ni mundu take nguri wa boy. Koguo witikitie Gikuyu ni kirakaru tondu Gachagua ni eheririo. Aca. Gikuyu ni kirakaru tondu wa maundu mau tukwaritie hau kabere, maundu matirathie mega wega. Na ti Gikuyu tu arakaru. Taru maandamano maya marari kuo ri juzi juzi maria Murkomen araigiriire andu a Mount Kenya ati nio meka maandamano ri. Nie ni recommendete andikirwo marua. Na ni bosi witũ niwe munene wa ministry itũ ya interior tondu niĩ ngĩkoragwo ministry ĩyo. Na niĩ ndĩ ta Wambui nĩ recommendete andĩkĩrwo marũa nĩ NCIC. Andĩkĩrwo marũa nĩkĩ? Mũndũ ũyũ nĩ arũgamire TV-inĩ akĩhenania atĩ ekinaĩ arĩa mokire gũthũkia Nairobi na kũndũ kũrĩa kũngĩ maumĩte Murang'a, maumĩte Nyĩrĩ na maumĩte Kiambu. First of all, mau nĩ maheni. By 5 p.m. hĩndĩ ĩrĩa andũ mainũkaga tondu niĩ ndarĩ na arata tondu ona sister ciakwa makĩrĩ Gen Z onokorwo amwe matiarĩ kuo rĩ, ndarĩ na arata kũu maandamano. Na by 5 p.m. to 6 p.m. rĩrĩa andũ mainũkaga gũtiarĩ nduka ya mũndũ hutie Nderitu. Nduka ciarutĩirwo wĩra ũcio wa waganu ũtukũ. Thigari marĩ kũ marangĩre nduka ici. Murang'a nĩ kũrarĩ na very big discussion WhatsApp group ĩtagwo MCP. Makiuga atĩ hena mwanake wahetwo wĩra wa gũthiĩ kwananga indo ciene kũrĩa Murang'a taũni nĩ mũtumia ũmwe mũthure mũmbunge Murang'a county na e mwena wa thirikari. Koguo nĩ kũmaanisha atĩa andũ aya nduka ciao ciairwo rĩ nĩ gũtũmanĩrwo matũmanĩirwo nĩgetha andũ a maandamano moneke nĩ andũ oru. Na hena kaũndũ ndĩrenda gũtheria tondũ Murkomen nĩ athũkĩtie rĩtwa rĩa Agĩkũyũ mũno na nĩ ekĩte kĩndũ gĩtagwo ethnic profiling. Na mwaka wa 2027 thirikari ĩno yehera no nyende arekomendwo atwarwo kũrĩa ICC nĩgetha athitangĩrwo crimes against humanity. Tondũ nĩ araugire atĩrĩrĩ Nderitu abotige tondũ nĩ araugire atĩrĩrĩ atĩ andũ a Mount Kenya nĩo mena thĩna na thirikari ĩno, atĩ andũ a Mount Kenya nĩo marokire gũthũkia indo Nairobi na kũndũ kũrĩa kũngĩ makĩiyaga mĩcinga na magĩcinaga police station anga na locals na kĩ na maũndũ maingĩ na magĩcinaga ngari na kĩ. Kwĩna video nyingĩ mũno ironania andũ acio arĩa marutire wĩra ũcio. But the true Kenyan, the true Gen Z ũrĩa ũraigua arakarĩtio nĩ thirikari ĩno, nĩ thirikari ĩno nĩ ũrĩa wagerire Garden Estate mĩciĩ ya itonga na nde mũciĩ wa mũndũ aingĩrire akĩhutia. Akorire Thika Road nĩ hingĩtwo akĩmenya gũtũrĩkĩria Garden Estate. Mĩciĩ ya itonga gũtirĩ mũndũ aingĩrire mĩciĩ ĩyo. Atĩ yuthi acio mokire magũrũ kuma Thika Road, kuma kũrĩa Gĩthũrai, kuma Roysambu, makĩgerera Garden Estate, magĩkinya gũkũ Kiambu Road magereire haha, magĩikara kuma kũrĩa DCI na magĩkora nĩ kũhingirwo. Rĩu magĩtuĩka sandwiched between harĩa DCI na haha AR Hospital. Yuthi acio maikarire hau peacefully makidemonstrataga kaũndũ hau na hatirĩ mũciĩ wa mũndũ mathũkirie area ĩyo. Ĩyo nĩ kuga atĩa ekinaĩ arĩa mokire Nairobi na kũrĩa kũngĩ kũruta wĩra ũrĩa marutire mũru nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo nĩgetha mathũkĩrie Gen Z aitũ rĩtwa rĩao. Na njuge atĩrĩrĩ, gũthũkĩria Gen Z rĩtwa rĩ gũtirĩ solution wagĩa nayo. Solution ĩrĩa mũkenya arenda nĩ rĩrĩ, arenda maũndũ make marorwo. Taxes iria tũrarĩhio cirute wĩra wacio, tũtige kũrĩha taxes na ruo rũingĩ mũno na gũtirĩ wĩra tũrona ikĩruta. Kũrĩa gwitũ Maragwa tũtũraga tũpromisĩtwo tondũ gwitũ gwatuĩkire mbarĩ ya ngĩka ĩkoragwo ĩtageka, nĩ tũgathondekerwo bara fulani yũkaga ta rĩu andũ a Icagaki marathondekeirwo gabara kuota bara ya kilomita 6 ĩrathondekwo kilomita 2 na ona ndĩambĩtie no kwĩrĩrwo. Maĩ ma irrigation mararehwo pipes kũrĩa Maragwa Ridge ona matinaheo connectors, mbeca cia connectors tũtiũĩ iratwarirwo kũ. Aruti a wĩra gũtirĩ a mawĩra ta macio. Mũkenya arenda kũrutĩrwo wĩra wake na wĩra ũhinye na ũthire wega. Thank you, thank you. Nĩguo tũkorwo kabinga tũgĩikĩria rĩ. So gĩthurano Nĩ 50 plus 1. Yes. Ndũbatiĩ kuga atĩ arĩa makahotwo metĩkĩre na makahotana magathana matagũtirania na mahota. Ndũkariganĩrwo na president nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena tũmarũa kuma NCIC tondũ augire we ndakaheana rũhiũ kana wathani kũrĩ andũ matarĩ na plan. Na tondũ andũ aya matirĩ marekithio kĩgeranio moneke matirĩ na plan rĩ, already president nĩ arajumpire the gun. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ twandĩkĩrwo mũndũ wothe ũhĩtĩtie niĩ ndĩ a stickler of the rule of law. Reke tũthiĩ rĩrĩ, fast forward 10th of August. Yes. Gĩthurano kĩanĩrĩrwo. Mũtio ũretwo Ethekon, aretwo atĩa? Ethi Ethnicity kana? Ndono he mũikari gĩtĩ wa IEBC. Ethekon. Ethekon. Nĩ aumĩra na karatathi auga maya nĩmo moimĩrĩra. Nĩ tũbatiĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, andũ mabatiĩ gwĩtĩkĩra tondũ rĩu tiga njĩra ĩyo, gũtirĩ njĩra ĩngĩ tiga gũthiĩ igoti-inĩ. Watho ugĩte twĩtĩkĩre na waga gwĩtĩkĩra hena avenues cia icio wagweta cia igoti. Nĩ harĩ ĩngĩ tiga gũthiĩ igoti-inĩ? Hatirĩ ĩngĩ. Good. Koguo nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ, waikie kura weterere moimĩrĩra, ũngĩaga kũiganĩra ũgathiĩ igoti-inĩ tondũ hatirĩ njĩra ĩngĩ. Nake ũrĩa ugĩte ndagĩka ĩno akauga atĩ mita 200 kwehera station. Nake ũrĩa ugĩte ndagĩka ĩno akauga gũtirĩ president ũthiaga one term. Nĩ kuonania ũcio ndarĩ ndeharĩirie gũthiĩ igoti-inĩ, ũcio ena tũmaũndũ twake. Nake president rĩrĩa auga ndakaheana wathani nĩ kuonania onake ena kamũbango gake. Na tũmĩbango tũtũ nĩtuo ndĩrauga atĩrĩrĩ, the indicators are very clear in this country. No reke tweherie icio ciothe cia mĩario ya ateti tondũ mĩena ĩrĩ rĩ, tũrenda kuga atĩrĩrĩ, aya nĩ andũ a rika rĩmwe, nĩ andũ moyaine, nĩ andũ manakorwo mĩena ĩmwe, reke tũmeherie no tuge atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩa na maumĩrĩra ma gĩthurano o ũrĩa marĩ. Bũrũri ũbatiĩ kũmenya atĩa tondũ haha no nginya tũrũranie atĩrĩrĩ, gĩ tondũ Waihũra ngũtĩte Wambũi na Kabinga rĩ, kũguo ĩra andũ atĩa? Mweri 10 icio rĩ, nĩ tweka gĩthurano. Moimĩrĩra nĩ moima ithaka, nĩ kũrĩa county nĩ 5. Governor Njoka na na gũkũ nakuo national rĩ, nĩ gĩtĩ gĩa president. Andũ mabatiĩ kũ behave atĩa? Andũ mabatiĩ mbere gũkorwo nĩ tweka gĩthurano kĩna waragania. Okay. Kwa mbere nĩ waragania. Number 1, waragania, mĩbango yothe ĩkorwo nĩ mĩega na kuma o kĩambĩrĩria mũingĩ nĩ wona process ĩyo yothe nĩ njega. Yarĩkia gũ confirm process nĩ njega. Rĩu maumĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra tondũ nĩmo meyaria, ti arĩa mathurwo meyaria. Either ka wĩ mũmbunge, kana wĩ mũmbunge, kana wĩ kĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra. Rĩu rĩ, thĩna wĩ haha, process ĩrĩa ĩkorwo nĩ ĩroneka ĩna kĩ, ta rĩu nĩ tũraigua kũmaka atĩ nginya rĩu tũtirĩ tũrakorwo na na IEBC fully constituted. Ya gĩthurirwo ĩtigazeted. Nĩ thure no ena mũndũ atĩ ũthiĩte igoti. Na arĩa mathiĩte igoti-inĩ rĩ, ũmenye gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũruta wĩra na ta wa mabuku. Nĩ gũbangĩrwo. Atĩ we ũrathiĩ ũkonaga andũ nĩ wajinga. No akĩrĩ ũgathiĩ Mũkenya kĩenda right ya gũthiĩ igoti-inĩ. Noguo no ũcio rĩ, ũcio rĩ reke ndĩugĩre haha tondũ ĩyo ti hate speech, nĩ ũrimũ. Atĩ niĩ nĩ ngũhota gũ-sponsor mũndũ athiĩ igoti-inĩ nĩgetha process ĩno ĩikarakare, na ĩikarakara wambe ũmenye thĩinĩ wa gatiba itũ IEBC nĩ ĩrĩ mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ naguo nĩgetha tũkinye gĩthurano. Ta rĩu thaa ici ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka atĩa? Ta rĩu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo delimitation of boundaries. Ya ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩnjĩke nĩgetha rĩu kũrĩa kũhinyĩrĩrie rĩ gwĩke atĩa? Ndo mĩaka ĩrĩ ĩgũtutuka kwarĩkia mĩaka ĩrĩ yatigara gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩkĩka. Rĩu naguo thĩna rĩu nĩ hau. Na nĩho mĩaka ĩrĩ yatigaria ha? Na nĩho ndauga ũrimũ. 1 month. Nĩho ndeta ũrimũ wa kũruta wĩra ta wa mabuku. Ũrenda tũkinye ho nĩgetha ũkaugaga hatirĩ na time na twarĩ na time. No ũrauga IEBC is independent. No IEBC is not independent. Marenda gũtwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo constitutional crisis. Crisis, exactly. Atĩ katiba nĩ yagĩa constitution. Tondũ nĩ moĩkaine tondũ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro ndĩritũ. Ũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ ambire agĩikara mwaka mũgima atarĩ arare. First of all nĩwe waingatire 4 commissioners arĩa marĩ kuo. Agĩikara mwaka mũgima atarĩ ara nominate another a new commission. Ningĩ commission ĩno ya nominatwo rĩ, kwambia kũgĩa tũcira suspicious. Nĩgetha kĩ thirikari gũtirĩ ũndũ ĩngĩenda gwĩka. Gũtirĩ ũndũ thirikari ĩngĩenda gwĩka tondũ nĩ ndutĩire thirikari wĩra. Commissioners aya rĩ, marĩ mekĩrwo nĩ Uhuru atanehera. Aca. Aca tiguo. Tamu yao Chebukati rĩ, tiguo, tamu ndĩarĩ thiru. Tamu ndĩathirĩte Nderitu. Chebukati arĩkirie tamu yake 2 months after election. Na Nĩguo nĩguo- arĩkia. Process yabatiĩ kwambĩrĩria Nao rĩ? Yambagĩrĩria yarĩka. Nao 4 commissioners arĩa matigarĩte marĩ na mĩaka ta ĩrĩ wĩra-inĩ. Cherera four. Makĩingatwo, the Cherera 4 makĩingatwo. Korwo arĩ na bata na bũrũri ũyũ ũrũgame na ũkorwo wĩ in the right way, angĩanominatire the commission 1 year ago. Na thaa ici mangĩrĩ wĩra-inĩ nĩ mangĩkĩte ĩyo boundary review, andũ arĩa hinyĩrĩria, andũ arĩa constituency ciao ciĩna andũ aingĩ mũno nĩkĩo matakinyagĩrwo nĩ bursary, nĩ mangĩthondekerwo Cherera four rĩu. itikũraga maregire. No rĩ, nĩ kũingatwo maingatirwo. Itio mbokira Gacarena. Makĩrega hakĩ na njĩra cia Matiakenirio nĩ kũmeheria. maumĩrĩra ma gĩthurano, na nĩ matiakenirio nĩ procedure No matia ũrĩa subject to yathiĩte. tribunal. Nĩ mathire tribunal na make hau nĩ sawa, no maingatwo rĩ, the new commission ĩno ya ĩratongorio nĩ Ekethoni, Ngai amũteithie ma ndagatũiyĩre gĩthurano gĩa 2027. Ndangĩhota. Ũyũ Ekethoni ũrĩa aretwo ũcio Mũturukana rĩ, abataire kũingĩra commission-inĩ mwaka mũthiru. Ĩti Nĩgetha waigua mathire andũ arĩa- igoti-inĩ. nĩgetha andũ arĩa Nĩa mathire igoti-inĩ. mathire igoti-inĩ tondũ andũ arĩa mahetwo wĩra wa gwetha commissioners aingĩ ao marĩ tũkũnia twa thirikari, koguo maigagwo hau nĩgetha marehe andũ a kũiya gĩthurano. No nginya mamenye atĩ 2027 tũraikia kura na tũcirangĩre, gũtirĩ kura Ndũkuona ĩkaiywo. ĩyo tawe tarĩ hate speech. Ti hate speech tondũ wa Tondũ rĩrĩ. waikia No, kura no, kũrĩa no, kwanyu no, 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 mũgwanja. no nginya mũmĩrangĩre. Ndwame gũikara police nĩ criminality. Tũragĩkorwo twĩ agents, no nginya Wĩ tũgekĩra agent. agents aingĩ mũno. Wĩ agent ũkĩinũka No wĩinũke nginya atĩa? ũkorwo na agents kũu akũrora atĩ Ndũĩ gĩthurano nĩ tondũ rĩrĩa waiga kĩega. atĩrĩrĩ tũkarangĩra rĩ, nĩ mũingĩ wa mũrang'oreta ũthiĩ. Agents nĩo makarangĩra kura ici Na iria mĩrangĩrĩre nĩ cigaikio. ya mĩthemba mĩingĩ. No Nderitu ngwendaga gũkwĩra andũ arĩa maratwara tũcira twa kũrũgamia IEBC ndĩkarute wĩra nĩ moĩkaine na ti andũ a opposition, na mareka ũguo nĩgetha gũtigakorwo na gũkorwo na constitutional crisis ĩyo twauga, tondũ katiba yugĩte atĩrĩrĩ, 2 years before the election no nginya gũkorwo na a commission in place Okay, ya thank you. gũkaruta wĩra ũcio. Twatuĩka atĩ nĩguo tũcokererie haha na nĩwona nĩtũracira cira mwega ituguo. Na tũgĩ conclude tuge atĩrĩrĩ hau ndagĩka o ĩmwe, ndagĩka Tũikĩrie kabinga ũhe tũmaĩ tũhiũ Ĩ, nĩguo ũhote kwaria. Ĩ, no nĩ ngwendaga kuongerera hau njuge atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte rĩu rĩ, ũhoro wa ũici wa gĩthurano, na no nyende kwĩra arĩa marĩ ũtongoria-inĩ ona arĩa marĩ opposition-inĩ, endi aitĩ othe, atĩ ũici wa gĩthurano rita rĩrĩ ũguo ũrona Gen Z ĩno itũ yũkĩrĩte, noguo ĩgakorwo ĩ maitho mũthenya ũcio. Aya, thank you. Na heane ta mũndũ ta mũigui wa thayũ njuge hena possibility nene mũno thayũ ũkaga immediately ithurano cia cia cianĩrwo, angĩkorwo nĩ gũgakorwo na element ya ũici wa ithurano. Thank you, thank you. Ndĩna kabinga wa cira wa thayũ na wa Mbui wa Nyoto NCIC. Hena mũndũ twaragia nake aranjĩrire atĩrĩrĩ, itĩ ithano rĩ, icio nĩ mũikia wa kura ũikagia, no gĩtĩ kĩrĩa kĩnene rĩ, ũrĩa ũditaminaga nĩ mũtari wa kura na igoti. Nĩ kuga atĩa maũndũ maya nĩmabatiĩ gũkorwo makĩarĩrĩrio mbere ya gĩthurano, tondũ rĩu twatigaria mĩaka ĩrĩ, no tũraga tuga nĩ mĩaka ĩtano, mĩaka ĩtano, mĩaka ĩtano, twatigaria rĩu Rita rĩrĩ mĩaka ĩrĩ. rita rĩrĩ Nĩ mĩaka- itigatarwo na karamu ka rangi. nĩ mĩaka ĩrĩ. Itigatarwo Na no na karamu mũhiana ka rangi. gakinya ciama-inĩ. Ĩ, ciama nacio atĩ ciama nĩcio irehaga andũ acio tũrathoma gũkũ wao nĩ atĩa. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Ũhoro mwega nĩguo ũyũ, angĩkorwo nĩ ũgũrĩte mũgũnda na Mawega Company, taitũ cia mĩgũnda yothe rĩu nĩ nyumu. Sagana nĩcio ici, Kamuru Nairobi Block nĩcio ici, Highway Gardens Kantafu nĩcio ici, Muigai Inn Kenyatta Road, Happy Gardens Kantafu, Naikuru Fahari Gardens Kantafu, Mombasa Umoja Gardens Mara, Naivasha Nyahururu Rĩcagwo Fondo. Gĩrai taitũ cianyu obici. Hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Mwaka ũyũ kinyũkia ikinya rĩa kwĩgwatĩra kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na tĩri. Mũthenya wa gatano tarĩki 4 wa mũgwanja mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 cia rũcinĩ, nyitanĩra na arũgamĩrĩri a Top Care Lands Kenya, Mr Peter Mofri Gĩcũkĩ, Mr James Macharia Gĩcane na Mr Amos Karuri magũkinyũkithia ikinya gwa ikinya mĩtaratara ĩrĩa ũngĩrũmĩrĩra nĩguo kĩroto gĩaku gĩkinyanĩre. Tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũthia, balkanization, possible balkanization according to parties. Ta rĩu nĩtũkwarĩtie nawe tũtanaingĩra haha ũhoro wĩgiĩ Ethiopia ũrĩa gũthiaga. Ũkoraga ngwĩciria like there are 9 or 8 provinces, o province ĩkoragwo ĩna kĩama kĩao. Ndũrona atĩ siasa cia Kenya ta igũtuĩka redefined na njĩra ya rĩrĩ balkanization. Well, tutikuga ũhoro wĩgiĩ secession, no tuge atĩrĩrĩ atĩ kĩama kĩna-rĩ ũgakora kĩu nĩkĩo gĩkona rĩu, na nĩu ngwendaga gũkũrĩha noguo woiga. Woiga atĩrĩrĩ tondũ ndaigua mwena wa Mbui na tata mũrenda kwĩhĩta nĩ tũkarangĩra kura. Okay, reke tũkĩ assume rĩu rĩ kũrĩa mũrĩ rĩ kwĩna kĩama fulani that is dominant, ĩ nakuo kũrĩa mũtarĩ dominant rĩ nĩ mũgakorwo mwĩna agent. Rita rĩrĩ gũtirĩ chance hau nĩ gũkwacua. He kaũndũ warega gũcokia atĩ nginya iria-inĩ dominant party, tondũ ũngĩrora rĩ region nĩ ngũririkana mũthuri ti Gachagua akĩra Matiang'i ngũcia makĩaria akĩmwĩra atĩrĩ ona ũcoke kũrĩa ũke na kĩama ũkaigua Wiper rĩ Kalonzo nĩoka na Wiper nũ ũngĩ na inyuĩ mwĩna DCP kwĩna anga Wamarwa na ũrĩa ũngĩ Mũturi ena gĩake, o mũndũ ena kĩama gĩake. Rĩu gũkerwo atĩrĩrĩ no wega, no ndũkuona tarĩ o gũcogera rĩu kuga nĩ ũkũrangĩra kura, ĩ ndũrakĩrangĩra kũrĩa kĩama gĩaku kĩ dominant, ĩ kũrĩa gĩtarĩ dominant gĩaku. Reke tuge atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrĩa rwanainwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ rũinagwo atĩ nĩ tũrenda kĩama kĩmwe gĩgũkorwo kĩnyitĩte kũndũ guothe, na nĩ wega. Is it possible? No arĩa maragia ũhoro wa kĩama gĩa kũnyita kũndũ guothe hakiri-inĩ ciao ikoragwo ikĩmera magũre andũ kũndũ na kũndũ, kana makorwo na atongoria kũndũ na kũndũ, mahote kũiguithia andũ ũrĩa kĩama kĩao nĩkĩo kĩega, nĩgetha moe bũrũri mahote gwathana ũrĩa mekwenda. Njuge atĩrĩrĩ, kũgĩa na ciama nyingĩ ona regional hatirĩ mahĩtia. Mahĩtia nĩ kwaga management njega. Na ngwĩciria ndanakwĩra Ethiopia ĩ haha, kĩama kĩrĩa gĩathanaga gĩtagwo EPALDA, na kĩama kĩu nĩ coalition ya ciama ciumanĩte na regions, na tũtirĩ twaigua mbara nĩ ũndũ wa regions kana party gũkorwo ciĩ cia regions. Kĩrĩa kĩna bata nĩ management. Management ya rĩrĩ Reke andũ maheo wĩyathi wa gwĩka ũrĩa mekwenda, gũthiĩ kĩama kĩrĩa mekwenda, ona hĩndĩ ya Moi no ngwĩre ndia tondũ nyumĩte ndia na mwene iriganĩtie, twarĩ na nginya kansũra warĩ wa kĩama kĩa Raila. Hĩndĩ ĩrĩa kũgweta Raila hĩndĩ ya Kibaki kwarĩ almost hate speech, na no gwathuranagwo. Koguo rĩ, andũ mena uhuru mangĩhota kũheo uhuru. Kĩrĩa kĩrarehe thĩna rĩ, nĩ we ũkorwo na kĩama, uge rũciũ nĩ ũgũthiĩ Murang'a gũkorwo na mũcemanio, ũtũmĩrwo goons nĩgetha andũ metigĩre kwĩ associate nawe. Yona no oho rĩ, kĩgarũre gĩkĩng'otore mwena ũyũ ũngĩ. Ĩyo na ningĩ ĩtũmĩra goons nĩ ũndũ wa ngĩenda ku attract apathy. Watho kai ũtakĩ na security agents. No no. Tũthacire. No igatĩrĩrĩ. Nĩguo no no ndĩrenda kwendia kĩama. No ndĩtũmĩre. Ĩtũmĩre tondũ ndĩrenda sympathy. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, onani no thiĩ ngwatie ngari yakwa mwaki nĩgetha ndĩho nĩ insurance. No watho wĩho wa gwĩka investigation kumenya kana nĩ ndĩracinire ngari kana nĩ gũcinĩrwo ndĩracinĩirwo. It is not an excuse. Kana ĩyo ti kĩndũ gĩa kwĩgwatia. Security agency iria tũrarĩha no ta rĩrĩa kwaiywo nduka River Road, tugage atĩ kwaiywo nĩ andũ a maandamano maratũmĩtwo nĩ ng'ania, o rĩrĩa tũramenya wega twĩna security agents twandĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tũramarĩha mbeca nyingĩ mũno ndĩritũ nĩgetha mahote kũiga watho. No rĩu maroka magatwĩra ĩ borithi Kikuyu nĩ ĩracinirwo na nĩ hakoragwo na kwĩna borithi iria ciĩ kũndũ kũu. Mũndũ ũrĩa ũratuĩkire nĩ oho nĩ ũndũ wa gũcina nĩ ũrĩkũ? Mũndũ ũrĩa ũratuĩkire nĩ aratwarwo igoti-inĩ nĩ gũcina nĩ ũrĩkũ? Ndagĩka ĩyo ti hĩndĩ ĩno, tondũ rĩu megũthiĩ ũguo mambĩrĩrie kũnyita andũ ona matarĩ involved. Ũiguage ciana citũ rĩu ningĩ iratũra igoti-inĩ itirĩ na idea. O rĩrĩa mũthenya ũrĩa gwacinagwo mũcini nĩ angĩanyitirwo. Na nĩho ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ, goons ici rĩ nĩ state sponsored. Let us not beat about the bush. Na cia protectagwo nĩ thigari. Na njĩtĩkĩtie ũndũ wa rĩrĩ, andũ aya nĩ monekaga nginya me ngari-inĩ cia borithi, kana magĩthiũrũrũka ngari-inĩ cia borithi, kana magĩcimairanĩra na borithi. Maracimairanĩra atĩa? Ningĩ rĩ, no university rĩ, objective rĩ, well said, well state. Yona acio angĩ nao matingĩrehera nĩ ũndũ wa kũmenithia thirikari. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, acio nĩ andũ a wendi mwega. Ndũona no kũgĩa na mũkwa. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, Ndĩritũ, mũndũ ũrĩa wĩ opposition ũgũthiĩ gũthondekithia tũciĩtaga atĩa rungu, ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Mĩtĩ njũgũma rĩ, athondekithie njũgũma ta 1,000, kĩganda kĩrĩa kĩrathondeka njũgũma 1,000 rĩ, ihana ta iria cia borithi. Nonie mĩtĩ ĩyo ĩthondeketwo na macini, ĩthondeketwo na kĩrĩa, na rĩrĩa goons ici cioririo rĩ, atĩ ikiuga atĩ nĩ kũrogota irarogotire rũĩ, na nĩ ũrona wega rũrũ nĩ rũbaũ wega rũthondeke wega, kĩganda gĩthondeke. Mwena wa state kĩrĩa ngwĩka rĩ, na ndona rĩ, no kũmwĩta mũthenya ũngĩ na njĩte mũndũ wa mwena ũcio tũgũre tũtuĩke na ũhoro wĩgiĩ mwĩte tũke tũikaranie. No mũciri wa kuona atĩrĩ, both side gũtirĩ matangĩkorwo magĩka waganu. No rĩrĩ Wambui, na ngwenda gũ conclude na rĩrĩ atĩ ona mbere ya thirikari yambĩte kũrora enemies outside, nĩ mambe methuthurie wenyewe, mamenye kana kikuracho kĩ guon mwako. Tondũ maũndũ mamwe tũrona rĩ, onawe rĩ warĩ thirikari yarĩ ho rĩ, ĩndarĩ na monopoly of violence. Ona ithuĩ twarĩ ona thĩna. No ũririkane. Na nĩ twamenyaga andũ amwe, ona nĩ mĩaka 2 mĩthiru, andũ amwe matũhũraga rĩ marĩ o within. No nĩ kũrĩkia ngũrĩkagia conclusion yakwa ngwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe tũreka nĩmo maratũma andũ mone atĩ thirikari nĩyo ĩreka maũndũ mamwe. Let me give you an example. Ũgai kwĩ mwanake ũrendaga kũnyitwo Limuru nĩ DCI, agatũmĩrwo ngari ta 10, mwanake ũyũ na thigari ta 20. Surely itũra rĩu rĩrĩa rĩkuona ngari 10 rĩ, na rĩone thigari ta 20 igĩrĩte mwanake ũmwe rĩ, yani security itũ nĩ ĩkinyĩte hĩndĩ ya kuga rĩu mũndũ ũmwe arĩgĩragwo nĩ mbathi. Na ndakũria atĩrĩrĩ, tondũ ningĩ ũmenye kwĩna mohoro maingĩ mũno marathiĩ na mbere rĩ. Anyway, teke tũke harĩ kaũndũ kangĩ. Thutha wa gĩthurano kĩa mweri 10 rĩ, mũndũ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtangatha ona angĩkorwo atarĩ ho no ũmwe tu mũikarĩri gĩtĩ, atĩ ona mũnini wake ndangĩtangatha. Nĩguo watho ũrauga atĩa? Mũndũ ũrĩa the returning officer wa gĩthurano, the chief wa gĩthurano gĩa presidential, the returning officer nĩ chairman ũyũ ũretwo Ekethon kuma Turkana. So kuga atĩa? Nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, nĩoka nĩauga atĩrĩrĩ, candidate X nĩwe wahotana. Nĩguo ũririkane kwĩna atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩ ũngĩtangatha, kwĩna mũndũ ũngĩ refute, kwĩ mũndũ ũngĩ refute na mũndũ The ũcio nĩ commissioners. Supreme Court. Ĩhĩ. Oh, koguo Mũndũ warĩkia ũcio rĩ nĩ no ũthiĩ rĩu Supreme Court. Ĩĩ. Okay. Na Supreme Court tuge atĩ for the last reke tuge mwaka wa 2017 nĩ yatũmakirie mũno, tondũ for the first time in history nĩ yagarũrire gĩthurano Ĩĩ, ĩkĩũbatana. na ĩkiuga Uhuru na Ruto matiathurĩtwo na njĩra yagĩrĩire kana njiganĩrĩru, kana kwĩna processes na procedures citabuatirwo iria ciabataire gũbuatwo. Na tũririkane mwaka ũyũ wa 2022 no no twathire ũrĩa kũrĩa ũhore nake ũrĩa Supreme Court. watwarĩte igoti-inĩ rĩ, Ĩĩ. kwanĩrĩrwo gĩthurano akĩrega gũcoka kĩharo, akĩrega gũcoka tondũ nĩ amenyire no wanatwarĩte kũu na nĩ amenyaga atĩ no angĩahotirwo anyway. Koguo nĩgetha esweini rĩ, akĩmenya ndegũthiĩ kũhotwo rĩa no kerĩ. no gũtuĩka atĩ ĩrirwo atĩrĩrĩ, mũthee horera ĩ nĩ tũkageithania, koguo hatirĩ bata ũtinde gũcoka kĩharo. Ũngĩona maũndũ marĩa ekire mwaka ũcio wa 2017, Uhuru angĩkoya moko auge ũka tũgeithanie mũthuri, nĩ arũgamĩtie na Kwarĩ kũũru. Kwarĩ kũũru biũ, for sure, for sure, kwarĩ kũũru. So reke Koguo tuge Uhuru atĩ nĩ akĩona- kwandĩkĩrĩrwo nĩ twathiĩ Ĩĩ. Supreme Court. Ĩĩ. So the outcome nayo ya Supreme Court is ĩyo final. nĩyo final. Na ũririkane mwaka wa 2022 Supreme Court nĩ yaugire kaũndũ ĩkiuga atĩrĩrĩ, form nĩ form 34A Ĩĩ. is final at the polling station, Ĩĩ. atĩ ũrĩa mũgatara kura, whether watarairwo 5, whether watarĩrwo 20, whether watarĩrwo 1000, ũrĩa gũkandĩkwo nĩ agent aitũ 20 kana 30 harĩa polling station ya harĩa haitũ gakoigwo, okorwo Ruto agakorwo na kura 2, icio nĩcio igakinya gũkũ Nairobi, nayo nĩyo fomu ĩgakompeo na kĩrĩa gĩtransmitirwo. Ndiũĩ kana nĩ mekweheria, ndĩronire makiuga nĩ mekweheria the transmission ya votes, makiuga kaũndũ ta kau. Icio kura 2 Ruto akaheo harĩa haitũ gakoigo rĩ, nĩcio igakinya gũkũ Nairobi. Kaĩ wagĩtuĩka mini atĩa nawe? Nĩcio igakinya gũkũ Nairobi, whether Ekethoni nĩwe chairman, whether tiwe chairman. Na twathiĩ kũrĩa Supreme Court rĩ, kĩrĩa Martha Koome ageka rĩ, nĩ kũrora atĩrĩrĩ, kura 2 cia Ruto gakoigo rĩ, nĩcio ciakinya gũkũ na nĩcio Ekethoni anĩrĩra. By the way, Martha Full Koome stop. rĩ, araritaya rĩ? Ngwĩciria araritaya 2028. Okay, good. Nĩkĩo aragio thaa ici mũno nĩgetha eherio, tondũ nĩ marona ũyũ nĩ mũtumia independent mũmĩrũ wĩna hinya ũtangĩtwarwo ũũ kana ũũ. Tũkũ ũramwaria tondũ nĩ Nĩkĩo mũtumia tawe. aravurugwo. Ĩĩ, nĩ mũtumia tawe. Ũramwaria ta mũtumia tondũ Ndiramwarĩria ta mũtumia, ndĩramwarĩria ta mũndũ ũĩ wĩra wake na mũndũ ũĩ kĩhoto. Okay, no No rĩrĩ. ũyũ nowe wamekĩrire hau tondũ nĩwe waugire Raila yarĩ hot air. Okay. Ĩĩ, Na akiuga gũtirĩ agĩthoma gĩthurano. nĩathomire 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 matua matũmire andũ marĩo nĩ nda mũno. Ĩĩ. Anga nĩathomire na matharau mũno. Koguo Wild ciugo icio goose ciugo chase. koguo ciugo icio ciaku njae gũciga no hinyu wĩho tondũ ta mũndũ wa gĩthũngũ ndonire ta tendaga kũnya kandũ. Ĩĩ. No rĩrĩ kabinga, niĩ twaririe tũgĩthiĩ gũtiria niĩ na ndigatinde ngĩũrio atĩ ndarĩ o hĩndĩ ĩyo ndĩrorũra gũkũ nĩ twaragia na arata akwa makanja atĩ ah, nĩ wamenya niĩ nĩ ndaikirie kura 13. Ngĩmũria hĩndĩ ĩyo nĩcoka akĩnjĩra hĩndĩ ya gĩthurano kũ Mau nĩ maheni. Rĩu rĩ, now assume tũranie nĩguo tũkorwo tũgĩtiriha, no ũiye kura no cingĩrio ciĩ 34A ĩ tondũ rĩrĩ andũ mandaigua magĩtinda gũkũ makiuga atĩrĩ ĩ gĩthurano gĩgathira polling station ĩ nĩma kũrĩa kĩama kĩ dominant rĩ no maiye kura mekĩre 34A, no tondũ nakĩo gĩaku ti dominant kũndũ kũngĩ onao maiye mekĩre thĩinĩ wa 34 mũgĩcemania kũrĩa Supreme Court icio nĩcio 34A. Ke tuge gũcokera kura nĩ possible, no ũrĩa ũraigua rĩu andũ makiuga nĩ atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ andũ nĩ meharĩirie kũrangĩra kura. Kũrangĩra kura ti kuoya mĩũthĩ ĩyo ĩrahũra andũ mathiĩ polling station. Kũrangĩra kura nĩ presence. Wenda kũnja ngari ĩno yaku ndĩrĩ na mũthĩ thĩinĩ? Aca, ndirĩ. Okay. Ndirĩ, no wonire mũthĩgi wa mũthuri tondũ ndĩkĩrĩ mũthuri, Ĩĩ. nĩgetha rĩrĩa gwakinya hĩndĩ mwanake nĩ arega kũigua ũrĩa andũ marauga, nyingagĩra ngari ngoya mũthĩgi na ngathiĩ ngaũtirimithia. Ti wa kũmũringa thũng'wa. Na ngauga nĩ ndakinya. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ĩ tũgĩthiĩ na ũhoro wĩgiĩ arĩ warning na ũhoro wĩgiĩ tondũ nĩguo ndĩrona gũtirihe hihi tũgĩthiĩ gũtiriha kiugo gĩaku kĩa mũico, mũthuri ti Kabinga. Ĩ nĩ wega. Mbere ya thiĩte kiugo gĩakwa kĩa mũico, nĩke njoe kamweke gaka na ndĩna mwana maista nĩ egwĩka guo, twambe twĩre andũ arĩa marathũkangĩirio indo ciao pole sana, na arĩa nao marateire mĩoyo yao, nao twĩre tũtũme ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ icio, na tuge tugĩe na ũkirĩrĩria harĩ ũthuthuria ũrĩa ũratuĩka nĩ ũgwĩkwo, tondũ na ithuĩ nĩ tũrawenda mũno nĩgetha mĩario ĩrĩa yarĩtio ya kuga nĩ andũ masponsire ũndũ ũcio yumĩre, na yumĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũkwenda, for example, tũheo statistics thĩinĩ wa Nairobi rĩ, nĩ nduka cigana ciatuirwo, nĩ ciaũ, na location yacio rĩ ĩha. Twathiĩ Nyĩrĩ rĩ, twĩrwo nĩ gwatuirwo Naivas, na tondũ kwĩna supermarket ingĩ kũu rĩ, nacio rĩ ciagire gũtuo tondũ andũ matiarĩ na bata nacio, kana itiarĩ na indo cia thamana, kana ciagire gũtuo nĩkĩ. Tũheo statistics ĩno yothe. Tondũ nyumĩte Nyĩrĩ rĩ, ta rĩu anake 300 nĩ maragire wĩra. Ndwagweta ũhoro wa wagweta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya cieni, ngwĩciria marĩ anake 80 mateire wĩra. Koguo hihi no kũrora hihi waganu ũyũ o ũrĩa ũrĩ rĩ, nĩa maraumĩra. Kĩrĩa ndĩrarongoreria nĩ rĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrenda ũthuthuria wĩko na tũheo results. Na gũtirĩ mũndũ ũretigĩra ũguo marauga ye no manyite ng'ania, no manyite angĩkorwo ena mahĩtia nĩ moke mamũnyite. Ta rĩu to mũthĩ ũngĩtuĩka we nĩwe wa sponsor, I would be happy to be inside anytime. Koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ, ndĩitũ ndakanyitwo atĩ tondũ arĩ mwena waku wa gĩciaca, tũrauga atĩrĩrĩ, watho ũrekwo ũgere njĩra. Akorwo nĩ mekũnyitĩkana nĩo rĩ, akorwo toguo kũrerĩkana o mũndũ oro wothe ĩnĩ Kenyan, toguo kwĩrĩkanaga gavana wa Nairobi nĩ ahucikanaga rĩ, onake nĩ athuthurio, tũiguage bairo yake rĩ nĩ ĩrathuthuririo, conclusion ĩraugire nĩguo kana tiguo. No kĩrĩa kĩrarakaria andũ nĩ ũhoro ũtuĩke nĩ waumĩra na nĩ woyo na nĩ wakirĩro as if nothing happens. Ta rĩu ngunzi iria ciũkĩte hĩndĩ ya mbere rĩ, gwatuĩkire nĩ gavana wa Nairobi, nĩ gũtuĩka gwatuĩkire ũthuthuria rĩ waugire atĩa, ora hau wakinyire ha nĩguo na ngoro ngĩtiriha rĩ, twatigaria mweri ũmwe, tũtigaria mĩaka 2 gũthiĩ gĩthurano. Koguo delimitation of boundaries nĩ gwekwo kweri rĩu kwanyu kwarĩ gwatũrwo Mwea, ũcio nĩguo mũtino ũrĩa wĩkuo, nĩ wakinya mũico, nĩguo mũtino ũrĩa wĩkuo. Na nĩngwĩra andũ ma Mwea, niĩ nĩ njũĩ harĩa ndakinyĩtie ũhoro wa kũgayania Mwea, na yarĩ na bata. Rĩu mĩaka ĩyo 5 tũraruzire thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo CDF iki makĩria ma milioni 100 pa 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 year. Iria ingĩrutĩte wĩra mũingĩ mũno thĩinĩ wa Mwea. Rĩu tondũ wambo inderwo no nginya tũkorwo tũkĩinũka rĩ, twatigaria mĩaka 2 na mweri, no atĩ mĩaka 2 kwĩ maũndũ matangĩkĩka. Ũndũ ũmwe nĩ delimitation of boundaries, ndiũĩ hihi ũhoro wĩgiĩ wandĩkithania wa kura ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Twĩke atĩa? Ũrĩa tũgwĩka Nderitu rĩ, tũgũtwara maũndũ maya tondũ watho kana katiba itũ nĩ yaheanire ũrĩa ũngĩka ũkĩenda kũ-interpret constitution. Na constitution ũrĩa yugĩte nĩ atĩ 2 years to election no nginya gũkorwo na commissioners in office. Again, 2 years in office no nginya mũkorwo mũrĩkĩtie maũndũ ma delimitation of boundaries kana boundary review. Ũhoro ũyũ ũrĩa ũgũthiĩ, Ngai ateithia commissioners a IEBC makorwo in office in the next 1 month, nĩ tũgathiĩ Supreme Court, twĩre Supreme Court atĩrĩrĩ, interpret for us, kana tũtaũrĩre ũrĩa katiba ĩrauga, tondũ no Supreme Court ĩngĩhota kũ interpret the constitution, ĩtwĩre atĩrĩrĩ, yes, katiba nĩ yugĩte mĩaka 2 gũtirĩ wĩra ũngĩrutwo nĩ IEBC tiga wa kwandĩkithia kura na mobilization ya voters, na rĩu gwĩbanga ũhoro wa gĩthurano. Ĩtwĩre atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa boundary review rĩ, no tũwĩke kana tũtikũwĩka. Kĩu nĩ kĩũria gĩgũtigĩrwo Supreme Court, in their wisdom nĩ megũtwĩra ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Njoke njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, Nderitu, the last 1 week ĩkoretwo ĩ njũru mũno. Agĩkũyũ nĩ makoretwo makĩrwo atĩ nĩ tribal na nĩo marathũkangia indo Nairobi, na mũno mũno mũnene witũ Rigathi wa Gachagua akaigĩrĩrwo atĩ nĩwe wekire watũmire nyanake anake acio over 1 million arĩa maandamanaga Kenya yothe, atĩ nĩ Gachagua wamatũmire mathiĩ meke maandamano macio. Ndĩrenda kũririkania acio marauga ũguo atĩrĩrĩ, maandamano Kenya mekirwo in 23 counties. Gachagua mugaga nĩ mũndũ tribal atĩ atongoragia o counties cia Mount Kenya. Ndĩmaririkanie counties cia Mount Kenya okorwo nĩcio mugaga Gachagua atongoragia nĩ county 10 peke yake. Ici ingĩ 13 rĩ, no watwarire maandamano. Nĩ Gachagua watwarire maandamano Machakos, nĩ Gachagua watwarire maandamano Kajiado, nĩ Gachagua warĩ Eldoret kũrĩa mũnene aumĩte wa bũrũri gwĩka maandamano kũu. Reke tũmenye nĩ kũhenio tũrahenio nĩgetha tũthure mũtongoria witũ. Na ningĩ Nderitu ngwĩre nĩ wageithio nĩ team. No na hau wagweta nĩguo ngũhe mweke wa gũtĩrĩra. Na tondũ ndagũthikĩrĩirie ndaigua mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, andũ acio a mũng'ethanĩro mangiuna watho macogere rĩ, nĩ ũkahota kwĩyamũrania gatagatĩ-inĩ ka NCIC na mwena ũrĩa wĩna political orientation. He ũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ, Nderitu, recusal. We tondũ wĩ mũrata wakwa rĩ, ũngĩhĩtia atĩ ũkorwo nĩ ũretwo NCIC rĩ, niĩ ndĩ ta Wambui wa Nyũtũ no kwĩyeheria nĩgetha cira waku ũthiĩ na mbere. Ĩyo nĩ allowed gĩkatiba gwĩka recusal. Mũndũ ũrĩa ndareganire nake gwĩtwo NCIC. Ũkiuga ũhoro tondũ nĩwakĩona nake Wambui wa Macha nake nĩarĩkia gũka. Nĩguo. She's my friend. Nĩ ũrageithio nĩ andũ a timu Wambui Nyũtũ. Mambĩrĩirie na Mũirũrĩ kũrĩa Pundamilia, Karanja kũrĩa Maragwa Ridge, mena mwanake wĩtagwo Karoki. Karoki nĩ aranyitĩtwo nĩ ũndũ wa kuga one term, no andũ marathiĩ maramũteithũra. Ningĩ nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Mũngai ũkuaga bodaboda harĩa Keno, onake nĩ aranyitĩtwo ira no Ngai aramũteithia ararekererio. Na nĩ wageithio nĩ wa Kang'ethe kũrĩa Sabasaba, na andũ aingĩ mũno mauga nĩ twacira wega na mauga ũtwĩte o ũguo tũhana na mũheshimiwa wa thayũ next week tũke tũcire rĩngĩ na ndũkarehe mũndũ wa mũng'ethanĩro witũ. Ngai amũrathime, asante sana. Reke ndrihe na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ ndagĩka ĩmwe. No igua ũrĩa my sister uga ũhoro wa ciĩgwatio, na nĩ nguĩte ngĩambĩrĩria bũrũri ũyũ witũ ithuothe tũrenda gũikara na thayũ, na rĩu ngwaria ta mũthuri, nĩ tũtige ciĩgwatio. Thirikari nĩ yambe ĩthuthurie yo nyene, ĩmenye kĩrĩa kĩramarĩa, tondũ maũndũ marĩa mareka ti ma kawaida na marongoreirio o gũtwarwo kwĩ mũndũ ũmwe. Njuge atĩrĩrĩ, makĩ impeach Rigathĩ, meciragia Rigathĩ nĩwe ũkuĩte thĩna wothe wa bũrũri ũyũ, na tondũ nĩmonete tiguo rĩu rĩ, nĩ macoke o hau hao thingira wao, mamenye thĩna ũrĩa wĩho, matige gwĩka atĩa, macoke matige kũingĩria rũrĩrĩ, tondũ Wambui nĩ agweta wega rũrĩrĩ na region itũ ya Mount Kenya kana Gĩkũyũ, ĩyo nayo nĩ hate speech, tondũ ĩyo ĩrongoreirio tũmenithanio na andũ arĩa angĩ, na nĩkĩo ũrona maũndũ maya mamwe marahanĩka nigetha ũgĩthiĩ mwana waku agĩthiĩ thukuru auga etagwo Nderitu akeragwo ũcio nĩ Mũgĩkũyũ. Twakinya hau bũrũri nĩ wahĩa. Asante sana. Tuma na ndagĩtarĩ Kabinga wa cira wa thayũ na ningĩ wakiri Wambui wa Nyũtũ. Kiugo kĩa ũmũthĩ na ningĩ hwaĩ no tũgũkorwo kũrĩa thĩinĩ wa redio Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Ayubu 17 kamũhari 5, Ayubu 5, Ayubu 17 kamũhari 5. Arĩa makunyanagĩra arata ao nĩgetha megune, ciana ciao nĩ ikora maitho. Ciana ciao nĩ ikora maitho. Ira andũ arĩa marakunyanĩra kau nĩ kega mũno. Kakauti kanyu. Na rĩa kwagĩa na revolution rĩ, ũririkane kabuku gaka karekwo nĩ ciana kuma 2020 yes 2020 nginya 2026. Kabuku gaka karetwo atĩa? Good Parliament of Olds. Nete thutha wa revolution na ndundu kwehera, na nĩ yarĩ na nyoka yaherithia arĩmi, nĩ gokire kanyoni kamwera nĩko koire thirikari gathanire na rika rĩako no gakĩiya mũno onakorwo nĩ karamirie ikona. Kĩng'ang'i kĩngĩ kauma rũĩ gĩkwĩre nguo nĩ ĩrarĩo nĩ nda, nĩ ũbatiĩ gwĩtĩkia kana ndũbatiĩ? Mũgĩre mũthenya mwega, Ngai amũrathime. Na ndĩraugire andũ makahanda colored fruits. Tucemania hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa redio Inooro, tabarĩra itũ ya ũkera kũrĩa mwena wa Inooro. Mũgĩe na mũthenya mwega, tucemanie nawe mũthenya wa rũciũ o rĩngĩ, na rĩu ngwĩciria Mace nĩ ũkagĩetha andũ a mwena ũyũ ũngĩ mũthenya wa rũciũ. Rĩu Aya tone mario muthe. Ĩhĩ. Tuke muthenya ũyũ. Tũtukanie, tũtukanie tuonane nao, Tondu tondu umuthi magwo By the way, nĩ wega moke tũcire. Mahota gũtwĩra kaũndũ tũtoĩ. No ũhoro wĩgiĩ kũiga thayũ, maikare ũhoro wĩgiĩ kũiga thayũ, tondũ warĩkia kũnyitwo wĩ wiki wagarĩte watho, ndũngĩteithio nĩ andũ angĩ o tiga we mwene. Mũgĩe na mũthenya mwega.